Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo wa kwaria naguo ũwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũmahunjĩrie ũmere ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Wona Isaia akiuga ũkani tũcire, ũkani tũcire, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũrabatarania gũcira. Ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, igũrũ rĩroiga nĩ rĩkũmatheria. Kaingĩ nĩ twĩritũhagĩria mũtũrĩre nĩ kuona ta twamenyera Ngai, nĩ gũikara nĩ tũtuĩkaga ngũyũ njũru tondũ wa mbere tũrutĩte kĩro, tũitĩirwo thumu, tũkaharĩrĩrio wega, tũgatumũra kĩro, matunda ma mbere makarĩo, ma kerĩ, ma gatatũ ũkona tarĩ kawaida. Ti kawaida. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa makũhũraga mbara. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa makũhĩtithagia. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ ũiru nawe. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa magwĩciragia meciria moru. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa matakwendete. Twakwambararia mũno Ngai witũ na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, kũhotanĩrwo nĩwe, Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio nĩwe, mũrĩithi mwega, nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrarutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, rĩa gũita thakame ya gũthambia na gũtheria mehia ma mũndũ. Nĩ niĩ ũrakuĩrĩire mũtharaba-inĩ Mwathani. Nĩ niĩ ndĩratũmire ũthĩnio na ũthĩnĩkĩre muoyo ũyũ nĩgetha ngatũrania nawe. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jesu kĩgongona kĩa ma ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we mũrĩithi mwega. Ndirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we ũtũraga muoyo. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko na ũthambie na ũtherie nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia na ũhoro wa Ngai wakwa nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Tondũ kũragurarirwo mũthenya barigici nĩgetha nyonekane mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ ndahera mehia na mawaganu ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kuuga, ndirĩ ũndũ ingĩhota kwaria, o na ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ũtahotithĩtie. Nĩ ndatĩĩa ũthamaki wa matu-inĩ na ndaũinamĩrĩra mũno. Nĩ ndatĩĩa kiugo kĩa Ngai na ndagĩkumia mũno, na ndoiga rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra na gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, Ngai cia thĩ nĩ ithiraga, ona itihihagia na itiaragia, ona iticokagia mahoya. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we nĩ ũcokagia mahoya. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai ici nĩ gũkururio ikururagio, nowe nĩ gwĩtwara wĩtwaraga, na ndũrĩ hĩndĩ ũtangiumĩrĩra mũndũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, marekere mawĩhia na mawaganu mao, nĩ tondũ onao mangiuga matiĩhĩtie nĩ kwĩhenia mekwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma witũ nĩ ekwaga thĩinĩ wao. Ririkana arĩa othe matũmĩte message cia gũkorwo mena arwaru mathibitarĩ-inĩ, arĩa njũĩ na arĩa itoĩ ndamaiga moko-inĩ maku, arĩa me mabũrũri-inĩ ma arĩa me mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, na arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya, othe ndamaiga moko-inĩ maku. We Ngai ũhonanagia, honia andũ aya. We Ngai ũririkanaga andũ aku rĩrĩa me thĩna-inĩ na rĩrĩa marĩ ũgwati-inĩ, maririkane. Jesu kĩgongona gĩtheru, Ngai wakwa, mwathani wakwa, honia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũkũigua na nĩ waigua mwathani. Ndakena nĩ kũmenya nĩ ũthikĩrĩirie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gĩkĩ gĩtĩ nĩ kĩrũmu na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa. Gĩkĩ ũikaragĩra we Jehova Jire, mũrũguo aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo. Igũrũ nĩ rĩaku Jesu, ona gũkũ thĩ no gwaku. Ndakũhoya ndĩnyihĩtie mũno ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe makomete mathibitarĩ-inĩ, ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ marwarĩte, matarĩ na ũndũ ũngĩ matigĩtie. Jehova, iguĩrĩra andũ aku tha, arĩa marĩ aku kũna mwathani na nĩ arwaru mahonie Ngai, nĩgetha ũmongerere hinya wa wĩtĩkio. Arĩa matarĩ aku nĩgetha magĩe na gwĩtĩkio na kũmenya kwĩ Ngai ũhotanaga na Ngai ũhonanagia, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Ndwahonagia o andũ arĩa ega atheri, wahonagia nginya andũ mohetwo nĩ mĩnyororo ya ndaimono, makamenya kwĩ hinya wa Ngai wohoranaga. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona kĩa ma rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rurumũkia wĩra mwega thĩinĩ witũ mwathani, nĩgetha tũkũgocithie twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Thĩ ĩno nĩ tũmĩorotaga nayo ĩgatuorota, no ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tũrũgamĩte njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, tũtigũtigithĩria kuga nĩ mũrutani wa arutani ũũgĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi wa arĩithi, wĩ ũrĩithagia ngoro cia arĩithi na cia anabii na arutani, wĩ ũrĩithagia ngoro cia andũ othe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩtoranagia na kĩrĩa kĩhotanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtũnyitithanĩtie nĩ tondũ wa gũtwenda, Na ũgatũnyitithania nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya ma ti itherũ, na tũnyitanĩte na anabii na arĩa metagwo atũmwo na arutwo a Jesu Kristo. Arĩithi na aheani a kĩrĩra nĩ tũnyitanĩte nao, no nĩ kĩrĩra kĩa matu-inĩ, kĩrĩra kĩa Ngai witũ. Ti kĩrĩra kĩa ũrathoni, ona ti kĩrĩra gĩa thĩ, ona ti kĩrĩra kĩa ihumo, ona ti kĩrĩra gĩa culture. Nĩ kĩrĩra gĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Magongona mothe maraire makĩrutwo tũburi-inĩ, magongona mothe maraire makĩrutwo magomano-inĩ ma njĩra, magongona mothe maraire makĩrutwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, magongona mothe mararutwo nĩ diviners, magongona mothe na ciugo na mĩgambo ciarĩtio nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya ndaimono. Nĩ ndamokĩrĩra na ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa guothe kũharĩrĩirio mĩtino ya kuma kusimu, andũ aitũ makiumagara na makĩhũndũka, ndaharagania mĩbango yothe ya Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu nĩyo ndatheria nayo barabara ciothe iria tũĩ gũkũ bũrũri-inĩ na iria tũtoĩ, na iria andũ aku maragerera marĩ mabũrũri ma na nja, kũrĩa moĩ na kũrĩa matoĩ. We wĩ Ngai. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũhotithie gũthatia magongona mothe ma Caitani, ũhotithie kũraganga mĩario yothe ya ndaimono, ũhotithie kũraganga mĩario yothe ya ũru kuma ũriku-inĩ wa ngoro. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hande mĩario mĩega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we na ĩrĩa ĩgocithagia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya. Magongona mothe marutĩtwo Ngai wakwa Mwathani wakwa tũburi-inĩ, mothe marutĩtwo kwa Freemasons na marĩa maraharĩrĩrio ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ndĩmaharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo. Ngai, twehitha guoko-inĩ gwaku handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ Caitani, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Njemo ciaku ndaimono nĩ tũcimenyete, njemo ciaku Caitani nĩ tũciguĩte, nĩ tũĩ mũrutĩre waku wa wĩra, na tũkamenya wĩ kĩguoya, tũkamenya ndũrĩ watoria mbara, watoririo nĩ mũraika Mikaeli na araika aku makĩharũrũkio na gũtirĩ kĩndũ gĩatigirio gĩaku igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩroneneha mũno. Watoririo Ngai wakwa Mwathani wakwa eroreire hinya wa araika ũkĩruta wĩra, ũgĩtorio Caitani na ũkĩeherio gĩtĩ-inĩ ũnene-inĩ wa Ngai, ũkĩeherio matu-inĩ hamwe na andũ aku arĩa oru, ũkĩeherio nene-inĩ hamwe na araika aku arĩa oru, ũkĩharũrũkio kusimu. Rĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũguo na rĩu twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, Caitani wĩ mũtorie. Thugundo ciaku ciothe cia wara no hinga nĩ ndorie. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno Mwathani. We wĩ Ngai ũtacenjagia. Wara no hinga waku Caitani nĩ ũmenyekanĩte, twĩtigithũkanĩtie naguo ithuĩ, tũkeyohithania na Ngai ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ make. Tũtirĩ agĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tũtirĩ agĩrĩru kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatwĩtĩkĩria tũgũkaĩre. Nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatwĩtĩkĩria twanĩrĩre na tuge wĩ Ngai. Nĩ ũtũiguagĩra tha tondũ maũndũ marĩa twĩkaga ti gũkobia tũkobagia, tũteithagio nĩ Roho waku Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ũtũhete mũtũteithia na nĩwe Roho Mũtheru. Roho wa Ngai, ndũkanogio nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Roho Mũtheru wa Ngai, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. We wĩ mũtheru, we wĩ mwagĩrĩru, we wĩ mũrutani wa ma. Roho Mũtheru wa Ngai, tũtingĩkuorota kana tũkũrume, tũtingĩkwarĩrĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, no nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ũtatũ Mũtheru nĩ ndamwĩnyihĩria mũno ngĩhoya gũtongorio na kũrĩithio nĩ inyuĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, we wathamakire thĩ ĩno Pilato akĩinaina, we wathamakire thĩ ĩno Herode akĩinaina, wathamakire thĩ ĩno mũthamaki Nero na Kaisari Agosto makĩinaina, wathamakire thĩ ĩno ũkĩhotana thĩ ĩno athĩnjĩri Ngai makĩinaina, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmaka na gĩkiuga ti itherũ we wĩ mũrũ wa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũhotani ũrĩa wahotanĩire thĩ naguo woimĩte gwĩ thoguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkonfirmĩrwo matu-inĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtahotithĩtio kuma igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno. Rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndĩrenda kũhoera mawĩra ma andũ aya aku. Ndeithia Mwathani, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku. Njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa andũ aku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahotithĩtie kũruta wĩra. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahete ũgima wa mwĩrĩ, Jehova makahota gũthiĩ wĩra mũthenya ũngĩ na ũngĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ndahitha wĩra wa moko mao thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa moko mao matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie na biacara ciao, wĩgocithie na mawĩra mao marĩa marutaga, wĩgocithie maũndũ-inĩ mao mothe mũrĩithi mwega, Jesu mũnene wa nene. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Arĩa matarĩ mawĩra ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa marĩ na ruo nĩ kũrigwo megwĩka atĩa na mekũrora nakũ. Jehova na matirĩ na kĩrĩgĩrĩro, ndametĩria kĩrĩgĩrĩro kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndametĩria kĩrĩgĩrĩro kuma guoko-inĩ kũrĩa kũrĩ hinya. We ũthamakagĩra arĩa matarĩ mawĩra, we ũthamakagĩra arĩa matarĩ mabiacara-inĩ, ndagwĩta Ngai mwega rũcinĩ rũrũ. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka wa kũmaririkana, kũmahotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩngenagio nĩwe tondũ we nĩ ũprovaindaga. Nĩngenagio nĩwe tondũ ndũmatiganagĩria. Nĩngenagio nĩwe, nĩwe ũmenyaga kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua. Nĩwe ũmenyaga kĩrĩa ciana ciao igũthoma nakĩo. Angĩ ona mangĩrwo matarĩrie matingĩhota gũtarĩria. Ũguo rũcinĩ rũrũ ndameta andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Matitũragio nĩ mawĩra, matitũragio nĩ biacara, nĩ Ngai ũmatũragia. Matitũragio nĩ indo iria mendagia kana indo iria mathogoraga magathiĩ kwendia kũngĩ. No ũmatũragia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Ngai akĩgocithia egocithagia na ihiũ iria nduhu. Ngai ũyũ akĩgocithia egocithagia na njĩra ĩrĩa mũndũ atangĩmenya na angĩtaũkwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa matarĩ na mawĩra ndamaiga moko-inĩ maku. No nĩ marĩaga na nĩ manyuaga, no mangĩrwo matarĩrie ũrĩa marĩaga na ũrĩa manyuaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwerethera. Ũguo ti itherũ wĩ Ngai kĩriga. Ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũbangĩte kũhingũrĩra njĩra mahingũrĩre. Arĩa ũbangĩte kwaramia maramie. Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndeiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku. Gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩgongona gĩkĩ. Kĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noguo nĩguo ndũraga njugĩte na njugĩte. Gĩtirĩ moko-inĩ makwa ta Paũlũ na gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Mũndũ wa gũkĩorota nĩwe weyorota thire. Nĩ kĩgongona gĩaku Mwathani, reke gĩgũtĩithie na gĩkũgocithie. Ndanengera na Theophilus TV moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ nĩ waku. Roho wa ũhinga, roho wa mwĩtĩo, roho wa kwĩyambararia, nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Roho wa ũici nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Roho wa wara na ũhinga nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Ona wĩra ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku gĩtheru. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩgetha maũndũ marĩa tũkwaria makorwo moimanĩte na kũrĩ we no ma-confirm wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩciĩ itũ twamĩnengera na moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩharaganĩte. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩgwĩte. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩrĩ na ngũĩ, nĩguo makenaga mũno. Eheria ngũĩ mĩciĩ-inĩ itũ, eheria rũthũũro mĩciĩ-inĩ itũ, ĩkĩra ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nao arĩa matwendagĩra maũndũ matarĩ ma gũkũgoocithia, Jehova maũndũ macio nĩo twatindĩkĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matatwendagĩra thayũ, Ngai kĩgongona kĩa ma, thayũ ũcio matatwendagĩra, kwao nĩkuo gũgũikara gũtarĩ na thayũ. Arĩa meriragĩria tũkuĩte tũtiĩkua, nĩ tũgũtũũra muoyo tũgocithie mawĩko ma Ngai. Mĩrimũ ĩrĩa tũikagĩrio nĩ kuma ihumo citũ, mĩrimũ ĩrĩa tũikagĩrio nĩ kuma mĩena yothe na yumaga rũhuho, ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra na ndĩgũtũnyita. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, wĩgocithie Ngai wa igũrũ. Tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, nĩ tweiga harĩ we kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku tũtiĩkinyĩrĩka tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, we nĩ wonanirie ũmĩrĩru, nĩ wonanirie ũhotani, nĩ wonanirie gũkirĩrĩria, ti itherũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ ndakũnenehia. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia thahabu na cia mahiga na cia betha, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbia, tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai mwene mahiga maya andũ metĩaga namo, Ngai mwene thahabu ici andũ metĩaga nacio, Ngai mwene ngũrũri andũ aya metĩaga nacio, ciothe nĩ ciaku. Mũthamaki, tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tũtikũhoya Ngai ng'eni, tũtikũinamĩrĩra Ngai ng'eni, tũgũtũrĩra Ngai ũrĩa we Jesu mũthamaki wa thamaki. Mũthenya wa ũmũthĩ tindania na ithuĩ, nĩ kũrĩ kũndũ tũkumagara. Jehova twetie ũgitĩri waku, twetie ũhotani waku, kũrĩa guothe tũgũthiĩ Ngai, kũrĩa guothe ngũkorwo ngiumagara, twarana na niĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahoya bĩba na gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndeĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩtĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũgitĩri nĩ waku na ũhotani nĩ waku Ngai, na bĩba nĩ yaku. Nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre, nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre, nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke. Mĩhang'o yakwa yothe na mĩhang'o ya andũ aya ndamĩiga moko-inĩ maku. Makiumagara na makĩhũndũka twarana nao. Ngiumagara na ngĩhũndũka twarana hamwe na niĩ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ wega Ngai ũtũiguĩrĩre tha na ũtũririkane mũno. Tũtikwĩhoka andũ, tũtikwĩhoka athamaki a thĩ, tũtikwĩhoka arĩa marĩ hinya, tũtikwĩhoka arĩa marĩ igweta, tũkwĩhoka Ngai ũrĩa we na kiugo gĩkĩ kĩnene na gĩotorania, kiugo gĩaku Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ, ũiganwo nĩ maũndũ maguo na ũiganwo nĩ maũndũ maguo mega, na ũtumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ na ũhotani-inĩ mũnene. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thaburi 55 mũraini wa 22 ĩkuga atĩrĩrĩ, rekereria mũrigo waku na harĩ Jehova, nĩwe ũrĩgũtiragĩrĩra, ndarĩ hingo angĩreka ũrĩa mũthingu enyenyeke. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church tũrakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ gatano ga tarĩki 2 mweri wa 2 mwaka ũyũ mahoya-inĩ maitũ ma o mweri kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ Ngomongo. Twakwambararia tu, twakũnenehia tu, twagũtũgĩria tu, twakũgoca tu, nĩ kũtũmenya tu tũtaũkĩrwo nĩ njĩra yaku, nĩ gũtũma tu tũkũmenye, nĩ gũtũma tu tũkũrongorie. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ amu mahoya nĩ njĩra ya kũiguithania nyota ya Ngai na ya ithuĩ. Ndarekereria hinya waku wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ũthamake thĩinĩ wa thĩ yothe, kũrĩa Akenya mathikĩrĩirie marĩ mabũrũri-inĩ marĩa mothe marĩ. Ndathereria hinya wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma nĩgetha ũthamake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya Ngai, kũmũhoya nĩ ithuĩ Ngai, anake arĩa marĩ bangi-inĩ na njohi-inĩ nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ tũikĩte maya mothe, tũgũthugundĩire ũru, tũnua tũtũ twitũ twaririe maheni igũrũ rĩao, tũkĩheana maũndũ ma ũrongo marĩa ũroiga nĩ ũthũire igũrũ rĩao nĩgetha moime kanitha, tũkĩaria mĩario ĩkĩmatheca ngoro thĩinĩ, magĩtiga kanitha. Ũmũthĩ ũyũ matũraga me ndũrĩrĩ morũraga. Nĩ ithuĩ twĩkĩte ũguo Ngai, tũrekere, tũrekere mũtũra muoyo, tũrekere kĩgongona kĩama. Mokaga kanitha-inĩ marĩ athuri na atumia na ciana ciao, nginya ũmũthĩ ciana ciao iratera ũgũri kũrĩa njĩra-inĩ. Nĩ ithuĩ tu. Ngagũthathaia mũno, ngakũgoca mũno, wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria. Wĩ mũhumbani Ngai mũtũra muoyo, wĩ mũheani gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, wĩ mũiguanĩri wa tha gatũrũme karĩ riri. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngĩtũgĩria rĩtwa rĩaku, ngĩambararia rĩtwa rĩaku, gũtũgĩria rĩtwa rĩaku tu, rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Ngakũgoca na ngakwambararia Ngai witũ, ona rĩrĩa tuononeka ta tũgũthira, mũthamaki ũrĩ tha, githĩ tiwe wanatũthamakĩra na ũgeka maũndũ manene. Gũcokeria ngatho nĩ twakwambararia ihiga rĩrĩa rĩathugundĩirwo kũgũtha Theophilus nĩgetha ndĩkanaiguĩke. Ngũgũtĩĩa na ngũgoce kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Ngai, wĩkĩte ũrĩa ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Mwathani. Twakwambararia na twakũgoca nĩ gũtũhe kanya ga kũgomana. Twambararie rĩtwa rĩaku, tũnenehie rĩtwa rĩaku, twanĩrĩre thĩ yothe, tuge gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gũtirĩ ũkona Ngai. Ndagũtĩĩa mũno nĩ kũhingũra mĩrango ya Theophilus, ndakwambararia mũno nĩ gũtũhe athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana kĩgongona-inĩ. Ndakũgoca mũno nĩ gũtũma tũtũngane tũrĩanĩra kiugo gĩaku. Ũrogocwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Oroho kũmũgoca na mana roho. Nayo ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai, nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega, tha ciake nĩ cia tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa njiarwa na njiarwa. Mũndũ ũgwĩtwo Horabu akĩrwo nĩ Musa, ũka nĩgetha tũtwarane nawe tũthiĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai atwĩrĩire, na kũrĩa twakinya nĩ tũkuona maũndũ mega na tũtiĩriganĩrwo nĩwe. Horabu, Mwathani arogocwo. Musa nĩonaga no ahĩngĩcĩke nĩ njĩra, na ndangĩtoria arĩ wiki, na ndangĩhota arĩ wiki, na ndangĩmenya arĩ wiki. Akĩmenya mũthoniwe tondũ nĩoĩ rũgendo. Na nĩoĩ njĩra akĩmenya nĩ ngũmwĩta nĩgetha ndĩmũtarĩrie thĩna wakwa, nĩgetha ndĩmũhe ũhoro wakwa, nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa Jehova Ngai abatarĩte, na ndĩmwĩre kĩrĩa tũigĩirwo harĩa tũkĩgaya onawe Horabu nĩ ũkũgaya. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njetha-inĩ ĩrĩa ĩ Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene amu mapema ndio best. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtherie na ũnyamũre. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa hinya waku. Tiga kũreka thinĩkanio nĩ mawaganu ma thĩ. Tiga kũreka Ngai kĩgongona kĩa manyanangwo nĩ thĩ ĩno. Ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi manangwo nĩ thĩ ĩno. Hinya wa gũtorania nĩ waku. We nĩwe Roho Mũtheru wa Ngai ũratigirwo tũrute na ũtũthomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, nĩgetha tũmenye thiri cia matu-inĩ na thiri cia ũthamaki wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũnyamũrĩra ithaa rĩrĩ, gũkorwo ngiuga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ mũnene ũngĩ tawe, gũtirĩ mũthamaki ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yaganaga ĩkoina maathani maku 10. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩgeraga njĩra itarakũgocithia. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩkaga maũndũ ma ũrathoni. No ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa magũtũtheria na gũtwamũra. Nĩ thengiũ Jesũ, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Jire, we ũthamakaga kũu matu-inĩ na ũgatũũra ũtũthaithanagĩrĩra nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai tiga kuona mawaganu maitũ na tiga marakara mũthĩnjĩri. Rũthĩrĩria wone kũgurara kwa mũrũguo na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba-inĩ. Rũthĩrĩria wone kũnyũrũrio kũrĩa aranyũrũririo. Rũthĩrĩria wone aranyũrũrĩirio kĩgongona-inĩ nĩ athĩnjĩri Ngai. Araregeirwo kĩgongona-inĩ nĩ athĩnjĩri Ngai. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega, tondũ kwĩnyihia gwaku, kwaga kwĩgũtha gĩthũri gwaku, nĩkuo kũratũmire ũhote athamaki othe a thĩ. Nĩkuo kũratũmire ũkanyangĩrĩrio ũtonga wothe wa mũhuro wa riũa. Saitani aciragia nĩ egũgũtega na ũtonga. Saitani aciragia nĩ egũgũtoria kĩgeranio-inĩ. No Ngai witũ ndarekire ũgwe kĩgerio nĩ tondũ wĩ mũriũ. Ngai witũ nĩ akũheire ũũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩkĩo araika mainainagio nĩwe, nĩkĩo igũrũ rĩothe rĩinainagio nĩwe, nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũthamaki wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndakũhoya ũthambie na ũtherie. Ngitĩra Mwathani na ũndigithũkanie na ikuũ ciothe cia Saitani. Na ikuũ ciothe iria ibangagwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngitĩra Ngai na ũngitĩre hamwe na nyũmba yakwa, ũngitĩre hamwe na mũtumia wakwa, ndungata na ngombo ya wĩra waku, no tũgitĩre hamwe na ciana citũ. Ngai gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra maririkane ũmamũre na ũmatherie. We ũiguaga tha, iguĩra ciana citũ tha. We wohoraga, ohora ciana citũ mũkũri. We ũkũraga, ĩtĩkĩra kũmakũra na kũmatigithũkania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ũmenyo na ũũgĩ ũrĩa menaguo ũtue ũrimũ maitho-inĩ mao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tondũ mwana onaga e mũũgĩ gũkĩra mũciari. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wahĩtwo nĩ toro. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wanogio nĩ ithuĩ. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai witũ, ngĩanĩrĩra ngiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali. Tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũgũtũra twambararĩtie thamaki wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩguo witũ kũna. Ona gwakinyanĩra mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkũiragia ngoro na ĩgakũrakaria. Ona gwakinyanĩra nĩ twĩkaga maũndũ marĩ ruo na maũndũ marĩ magigi. Ona gwakinyanĩra maitho maitũ nĩ meyonagĩra maũndũ marĩ ũgwati na matũ maitũ makaigua maũndũ moru. Mĩĩrĩ ĩno itũ ona gwakinyanĩra ti mĩtheru na ndĩkinyanĩrĩtie ithimi cia ũthamaki wa Ngai. Nĩ tondũ wa kũgurara na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũthenya barigici ya mbarĩ ya Jusufu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũgũtũthambia na nĩ ũgũtũtheria. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri iria ciothe ũrekereirie kanua-inĩ gaka gakwa. Nĩ wega nĩ tondũ ndũrĩ wahitha andũ aku ndundu. Nĩ wega nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu bũrũri-inĩ ũyũ, ona mũikarĩre-inĩ wa kĩrĩndĩ ndũhithĩte ndundu, ona mũikarĩre-inĩ wa andũ ndũhithĩte ũndũ ona ũrĩkũ mwathani. Ngakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, ngakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, ngakwambararia nĩ tondũ wa ũthingu na ũthamaki waku, ngagũtũgĩria nĩ tondũ wa hinya waku. Kĩrĩndĩ kĩaya gũkorwo nĩ gĩtuĩte cira wakwa, arata mahota gũkorwo nĩ matuĩte cira wakwa, no cira wakwa ndũrĩ ũrakinyanĩra na ndũrĩ ũragacĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo ihinda rĩa matua ti ikinyu, we nĩwe ũtuaga cira. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩahota gũkorwo nĩ gĩtuĩrĩirwo cira nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, no ihinda rĩa matua ma cira ti ikinyu. Jehova, reke twatuĩrwo cira nĩ thĩ ũtũthambie na ũtũtherie. Reke twatuĩrwo cira nĩ arata ũtũthambie na ũtũtherie. Reke twatuĩrwo cira nĩ arata ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku mwathani, tondũ matiĩtaũkwo nĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno motugi na ũtungata wa Roho Mũtheru. Nĩ ndakũhoya mũno mwathani, nĩ ndakwambararia mũno Ngai. We ndwaiguire thoni kũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na kũrutũrũra arĩa mendanagĩria kuo. Ndwaiguire thĩna kwanĩrĩra mũno woete rũcamio igũrũ ũkĩhingũrĩra ndutura na ũkĩng'aũrania metha cia arĩa macenjanagia mbeca, ũkiuga nyũmba yawa nĩ nyũmba ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya ũtunyani. Mũthamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciĩ thĩinĩ wa meciria maitũ, ng'aũrania metha-inĩ iria ciarĩtwo Ngai wakwa mwathani wakwa igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũthambie no tũtherie Jesu mũthamaki mwega, tũthambie no tũtherie we mwene ũhoti, tũthambie no tũtherie we mwene riri, tondũ tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia tu, tũtiĩkaga maũndũ ma gũgũkenia, tũtiĩkaga maũndũ ma gũkwambararithia. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩcoretwo tatu, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩcoretwo mĩokia ĩrĩa werire Isiraeli matikanacore thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩingĩrĩtio hoi-inĩ wa mĩhianano tondũ nĩ ĩkararĩtie uge waku. Mĩĩrĩ ya ciana citũ nĩ ĩingĩrĩtio hoi-inĩ wa mĩhianano tondũ macorete tatu mĩĩrĩ yothe. We mũrĩithi mwega, we mũthamaki, ciana ici nĩ ikararĩtie uge waku, nĩ tũkararĩtie uge waku, Nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Mũrigo ũyũ nĩ thengio nĩ tondũ wa kũũkuithia, arĩa wa gũtũkuithia arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkuithia mũrigo ũyũ. Jehova, ndamahitha wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ wega nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ wega nĩ tondũ wa ũmenyo, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtaũku. Ndahoya kũhũthĩrwo arĩ arĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe, ndahoya kũheo ũgĩ nĩwe, ndahoya kũheo ũmenyo nĩwe. Na tondũ ũmenyo nĩ ũrĩ thĩna gatagatĩ-inĩ ga thĩ ĩrĩa tũrĩ, tondũ ũgĩ nĩ ũrĩ thĩna gatagatĩ-inĩ ga gũkũ mũhuro wa riũa, tondũ roho mũtheru wa Ngai no okagĩrĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa, ndahoya kũhithwo mũno nĩwe, ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Ndĩtigithũkanĩtie na roho wa carjacking, ngetigithũkania na roho wa kidnapping, ngetigithũkania na maroho mothe marĩa matuĩragia andũ nĩgetha mamonũhe. Niĩ hamwe na mũtumia wakwa na ciana ciakwa twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe marĩa monũhaga mĩĩrĩ, tũgetigithũkania na maroho marĩa mothe mendaga gũkiria kĩrĩndĩ gĩaku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũtiĩkirio na tũtirĩaga kwanĩrĩra, no tũkuga ũthamaki nĩ waku, no tũkuga hinya nĩ waku, no tũkwaria ũrĩa kũrĩ, no ngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe na njuge wĩ mũthamaki wa thamaki, na njuge gũtirĩ mũthamaki ũngĩkinyanĩria ithimi ciaku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtarĩ ũiru, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai ũkenagio nĩ arĩa athingu na atheru. Tũrũĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Jesu mũthamaki wa thamaki, tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nyita guoko niĩ hamwe na mũtumia wakwa, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamwethe, arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha magariũrane nake, arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamũkenie, mamwĩtĩre wabici nene, ona mamwĩtĩre motonga manene, ndĩmũtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrotenderia njĩra ciao, ũrotenderia mĩbango yao. Ndekĩra mbaria na rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, gitĩra ndungata yaku Reverend Rachel Wangari, mũhotanĩre no mũrũĩrĩre. Ikuũ ciothe ingĩharĩrĩrio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe, reke icoke tũnua-inĩ twa arĩa mangĩkĩharĩrĩria. Ũru wothe ũngĩharĩrĩrio, ndaũthatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩkorwo makĩũharĩrĩria. Mĩtego yothe ĩngĩambwo nĩ tondũ wake, mĩtego ĩno ndamĩamba njĩra-inĩ cia andũ arĩa aganu, njĩra-inĩ cia arĩa mangĩkorwo mamĩambĩte, ndaciamba kwao ihingo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩtego ĩno ndamĩamba kwao mĩciĩ-inĩ yao, ĩnyitie ciana ciao na atumia ao na athuri ao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathaithanĩrĩra ndungata ĩno mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndathaithanĩrĩra Rachel Wangari nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe ũĩ mwĩto ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũrĩa ũmwĩtĩte naguo. We nĩwe ũĩ ũtungata wake na nĩwe ũĩ kĩrĩa wamwendeire nĩgetha ũmwĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamũhitha harĩ we mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ndamũhitha harĩ we mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Ndamũhitha harĩ we mwathani handũ atangĩgereka ngero. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Ndamwĩtĩria arangĩri me hinya, ndamwĩtĩria araika me mĩtũkĩ na araika marĩ hinya na ũhoti. Kũrĩa guothe arĩkoragwo agĩthiĩ twaranaga nake, akiumagara na akĩhũndũka e moko-inĩ maku Ngai, e moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Mũrĩithi ũtukũ na mũthenya no mũmenyerere. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana nake gariũrana nao, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndenengera na moko-inĩ maku mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengiũ, ngĩkwĩra nĩ wega. Ndaregana na roho wa ikuũ, ndaregana na roho wa mathĩna, ndaregana na roho wa wonje, ona roho wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkũharĩrĩrio kuma kusimu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai hinya witũ. Rũcinĩ rũrũ ndagwĩta Ngai ũgitĩri witũ, ndagwĩta Ngai ũhotani witũ, ndagwĩta Ngai hinya witũ, ndagwĩta Ngai ũtorania witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe tũnyitanĩire nao ũtungata ũyũ, Jehova me guoko-inĩ gwaku. Rũa mbara cia andũ aku, hotanĩra andũ aku, hotanĩra ciana citũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũnjĩrire ũtukũ nĩ karata karothwo, nĩ tondũ thiri cia ndaimono nĩ ũguũrĩtie. No nĩ thengio tondũ wanjĩra nĩ ũgũthiĩ mbere yakwa, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndongoragia, nĩ ũgũthiĩ ũkĩnguũragĩria, nĩ ũgũthiĩ ũkĩndaragĩria, na wanjĩra ngirĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ ũkũndarĩria na nĩ ũkũnyonia. Ndũrĩ ũndũ ũkũhitha ndundu. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũtonga wa thĩ nĩ wa gũthira, ũnene wa thĩ nĩ wa gũthira, mĩgũnda ya thĩ tũkamĩtiga o gũkũ nayo no ĩkũnjwo ta irũa. No gĩkĩ kiugo gĩtiĩthira, ũyũ ũtungata ndwĩthira, kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra. Ũnene ũyũ wa ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgũtũũra, kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũũra, kiugo gĩaku nĩ kĩnene. We wĩ mũthamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, korwo ũrĩ Ngai witũ, korwo ũrĩ hinya witũ. Nĩ thengio nĩ kũrekereria ndũmĩrĩri iria ũrarekereria, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo waku. Eheria ũrimũ nĩmĩ-inĩ citũ, eheria ũkĩgu mwathani meciria-inĩ maitũ, ũtũhande ũũgĩ ũrĩa wa ma, no tũtongorie na ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũtũtongorie na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũthambie na ũtũtherie, na ũreke twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku, ũreke twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ ũyũ waku, ũreke twĩtĩkĩrĩke gũkũgocithia na gũgũtĩithia, no tũhe bĩba ũtugi-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mũtugi. Rũcinĩ rũrũ ndambararĩria ciana citũ moko, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa revelation ĩno. Nĩ Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wakwa, mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ndũhana wa andũ arĩa ũgĩthĩ. Ũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici, na ndĩcirute cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, ndĩcirute ũũgĩ-inĩ wothe wa thĩ, ndĩcirute ũmenyo-inĩ wothe wa thĩ, ndĩcihande kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku, ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku Jehova, nĩgetha ũmarĩithie. Rĩithia ciana ici, nĩ thengio nĩ thiri ciothe iria iguũrĩtie, iria marahũthĩrĩrwo nĩ ndaimono. Aciari nĩ marĩ na ruo na nĩ makonfamĩte maũndũ maya, na ngakena na ngagũtĩithia, ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai. Ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ ndaimono, ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ Caitani, ciana citũ itikũnyarirwo nĩ ũrĩa mũũru, itigũthomithio ithomo ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmathomithĩtie, itikũrangithio igongona ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmarangithĩtie na nyarĩrĩ ciao. Tũmarangithĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, nĩgetha ũthingu na ũtheru wonekane, wohorani wonekane, ũthomi wa kiugo gĩkĩ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Ririkana airĩtu aitũ mwathani, ririkana anake aitũ mwathani, ririkana ciana nyinyi cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũgũtũtharĩra rũciaro rwitũ. Ndũkareke mbeũ cia nda cia atumia aya ihunithio nĩ ndaimono, ndũkareke cianangwo nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene riri, nĩ wega mwene gĩkeno, nĩ wega mwene ũthamaki, nĩ wega mwene mbeũ ciothe njega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndathaithanĩrĩra airĩtu aya, nĩ ndathaithanĩrĩra anake aya, ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu nĩ ndacithaithanĩrĩra. Ndacitigithũkania na ũthamaki wa nduma, ndacitigithũkania na maroho mothe ma tatu, ndacitigithũkania na maroho mothe ma ũhoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na wara wothe wa ndaimono. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, theria meciria ma anake aya na airĩtu, theria meciria ma tũhĩĩ na tũirĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jehova Jire, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jehova Elohi, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jehova Shama, Jehova Sidikenu. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩtwa mothe marĩ hinya nĩ maku, marĩtwa mothe ma kũrĩkĩrĩria magongona nĩ maku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Reke rĩtoranĩrie anake aitũ, reke rĩtoranĩrie airĩtu aitũ, reke rĩtoranĩrie tũhĩĩ twitũ hona tũirĩtu twitũ. Wĩthamakagĩra meciria manyinyi, wĩthamakagĩra meciria makũrũ. Thamakĩra ciana ici, thamakĩra mũthamaki, thamakĩra anake aya, thamakĩra airĩtu aya, thamakĩra tũhĩĩ tũtũ na tũirĩtu. Ndatũkunyũkithia magego-inĩ ma mĩrũthi yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũmeria rũciaro. Mĩrũthi yathamĩtie kanua, ndamathia yathamĩtie kanua ĩkĩenda kũnina rũciaro rwa mũndũ wa nja, rũciaro rwa mũtumia. Rũrũ rũtiĩthira, rũciaro rũrũ rũtigũthira, rũrũ rũciaro rũtiĩthira, rũrũ rũciaro rũtikũhuka, rũrũ rũciaro rũtikũhuka. Rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, rwathamĩirio kanua nĩ arĩa marĩ ũrĩwi-inĩ wa ndawa cia kũrebia ona njohi na maũndũ matiganĩte. Rwathamĩirio kanua nĩ ndamathia ya ihiko cia atumia gwa atumia. Rũrũ rũciaro rwathamĩirio kanua, rwathamĩirio kanua nĩ ahoi mĩhianano arĩa macoraga tatu. Jesu mũthamaki, Jesu mwene ũhoti, Jesu mwene hinya, thamakĩra rũciaro rwitũ, thamakĩra anake aitũ, thamakĩra airĩtu aitũ, thamakĩra tũhĩĩ twitũ na tũirĩtu. Ciana nyinyi ciĩ moko-inĩ maku, ndamatũnyũkithia magego-inĩ ma ndamathia, ndamarutũrũra magego-inĩ ma mĩrũthi. Arĩa mamumunyaga ciana, arĩa mendaga gũcihukia, matiĩcihukia. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndakwĩnyihĩria niĩ itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona itekaga ũndũ wa gũkũgocithia, no ngoiga tu wĩ mũtheru, ngoiga tu wĩ mũtheru. Njĩtĩkĩria njuge wĩ mũtheru, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ hinya, njĩtĩkĩria njuge nĩ ũrĩ ũhoti, njĩtĩkĩria njuge Ngai we nĩwe Ngai witũ. Njĩtĩkĩria tu mũrĩithi mwega, nyanĩrĩre na njuge ciana citũ nĩ ndacitinyũkithia magego-inĩ ma ndamathia. Thĩna ũrĩa yathamĩtie kanua, kũrĩa yerekeirie rũciaro, ndĩkũrwerekeria kuo. Ndaimono thikĩrĩria, wara waku wothe nĩ muonekanu, ũũgĩ waku wothe nĩ mũkinyu mũthia, nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩrĩo rĩkuohora, nĩrĩo rĩgũtuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono. Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayũ, ũhotani nĩ waku, hinya wothe nĩ waku, ũtorania wothe nĩ waku. Wĩ mwĩhokeku, watũmwo thĩ nĩ thoguo. Ndũnoka gũ compromise na thamaki, ndũnoka gũ compromise na thĩnjĩri Ngai, ũrokire kũruta wĩra ũrĩa wahetwo. Arutwo makĩgiria ciana ciũke kũrĩ we, nowe ũkiuga nĩ irekwo, ũkĩohora ciana ciũke ũthamaki-inĩ waku, ũkĩohora ciana ciũke moko-inĩ maku, ũkĩohora ciana cikuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie, nĩ tondũ nĩ woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũninaga ruo, wĩ Ngai ũthengagia kĩeha, wĩ Ngai ũtuangaga mĩnyororo, wĩ Ngai ũthengagia mĩtandiũko yothe. Nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwĩnyihĩria. Thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku, ũgitĩri nĩ waku, ũhotani nĩ waku. We wĩ Ngai, hotanĩra njiarwa citũ. Twĩhitha moko-inĩ maku, twĩhitha thakame-inĩ yaku, twakũrio tũgitĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa ciana iria citũ irĩ mabũrũri ma na nja, ndacinengera na moko-inĩ maku, ndacitigithũkania na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, ndamatigithũkania na culture ya kũu ya ũhoi wa mĩhianano, ndamatigithũkania na waganu ũrĩa wĩ kũu ũrĩa wonekaga tarĩ guo fashion. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciana citũ itikũmerũkio nĩ culture ng'eni, itikũmerũkio nĩ mĩtugo ya mabũrũri mogeni, itikũninĩrwo kuo, itikũhũthĩrwo kuo, itikũhũthĩkĩra kuo. Nĩ ciaku Mwathani. Ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ĩrĩa ĩretĩkĩra mũtharaba igũrũ na rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki, thamakĩra ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma na nja, iria iciarĩirwo kuo, iria ikũrĩire kuo kuma irĩ nyinyi, iria itarĩ kũndũ kũngĩ ciũĩ, no thakame yao nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndetia ũgitĩri, ndetia hinya, ndetia ũtorania, ndetia wĩhokeku, ndetia hinya, ndetia thayũ kũrĩ ciana ici Mwathani. Ndamatigithũkania na meciria mathũku, ndamatigithũkania na mĩbango ya ndaimono, ndamatigithũkania na culture ya mabũrũri maya ĩno ĩtagwo ĩtigagĩra, ĩno ĩheanaga human rights ĩkarũgama ithenya-inĩ rĩa children rights, makaga kũrũgama na kiugo gĩaku atĩ mwana ndakaigĩrwo rũthanju thĩ. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũgarũrĩirwo mawatho ma ciana. Jehova, ndaneana ciana ici moko-inĩ maku, marĩithio, matungate no mamenyerere. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua tha. Arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu igua tha, me moko-inĩ maku, marĩ ũtũrania-inĩ waku. Ndamatigithũkania na ũũgĩ wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wa Caitani, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesu witũ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mwene riri. Ĩĩ nĩguo Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩguo mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Wega waku reke ũnjigane, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Wega waku, thayũ waku, ũthingu waku, wĩhokeku waku reke itũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ amũrathime. Mũkĩrĩega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩtungata. Ngai nĩ atuongerera mathaa, Ngai nĩ atuongerera ndagĩka, Ngai nĩ atuongerera mũthenya nĩgetha tũkorwo tu o tũkiuga Jesu nĩ Mwathani. O harĩa ũrĩ, ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ona ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ona ũrĩ state-inĩ ĩrĩa ũrĩ, Ngai witũ nĩ akwendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akwendete na Ngai witũ nĩ akũririkanĩte. Ndereti ya ciana nĩ ĩritũhĩte mũno, ona ndĩrekete mũndũ agĩe na ihinda rĩega rĩa gũkoma nĩ thimũ. Bwana asifiwe sana. Na ũraria rĩu ũkahiũka matũ, no rekei ndĩmwĩre kaba kwaria tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ ũhoro ũmakĩtie aciari arĩa marĩ ruo na maciara ma nda ciao. Nĩ kũrĩ aciari matamakaga. Roho wa Ngai arandeithirie, nĩ kũrĩ andũ na mataranyita ũrĩa kũrerwo, nĩ kũrĩ andũ na mataramenya thĩna na ũgwati ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio ngiuga nĩ wathira, ũgoka na njĩra ĩngĩ nditanditũ, ũgoka na njĩra ĩngĩ njararie. Na ũndũ wĩ Ngai-inĩ tũtibatiĩ kũworota. Rĩrĩa Ngai aũrekereria, rekei tũkawaria na tũkaũnenehia mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũthamaki ũrĩa ũtũmĩtwo kũrĩ ciana citũ na mũnyite, ũthamaki ũrĩa ũtũmĩtwo kũrĩ ciana citũ na mũnyite nĩ ũthamaki wa gatatũ ũthamaki-inĩ wa nduma. Ta reke ndĩmũtarĩrie na mũnyite. Mũndũ ũrĩa wetagwo Zekaria akĩruta igongona hĩndĩ ya ngwatanĩro ya afya ya kinya, tondũ nĩguo mamĩtaga, oimĩrĩirwo nĩ mũraika ũmwe wa arĩa marĩ hinya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na rĩrĩa ahanire sorry, ta aragucania nake, mũraika ũcio akĩgũthũka akĩmwĩra, niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai, niĩ nĩ niĩ ndũmĩtwo kuma ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ niĩ ndũmĩtwo kuma wabici nene, nĩ niĩ ndũmĩtwo kuma guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Zekaria akĩmaka, aiguĩte mũndũ ũrĩa wamũkora kĩgongona-inĩ arũgamaga harĩ Ngai, nĩ mũndũ wĩ wabici nene, nĩ mũraika ũmwe wa arĩa marĩ ũhoti na arĩa marĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Saitani aiyagĩra design ya ũthamaki wa Ngai witũ. Saitani na ndaimono ciake ciyagĩra design ya ũthamaki wa Jesu Kristo ũrĩa ũkoragwo ũbangĩtwo. Mwathani arogocwo. Ngai ekũndeithagia ndundu ĩrĩa ĩikarĩtwo nĩ Saitani na andũ ake, andũ arĩa matũmĩtwo kũrĩ ciana citũ marĩ rebo igũrũ mũno ũhoi-inĩ wa mĩhianano, na nĩ andũ mena mbeca nyingĩ mũno cia kũgũrĩra ciana tũindo cia kũmakenia. Nginya ndera Ngai nĩ thengio atĩ ũthamaki ũyũ nĩ ũthamaki wĩna ikeno ciothe cia ciana cia gũkũ mũhuro wa riũa. Na Ngai yaria na mũgambo mũnene ũguo onawe ũreciria tiguo, eterera ngũrute, eterera ngũthomithie, eterera ngwarĩrie na ngwĩre ũrĩa ũgwĩka. Bwana asifiwe sana. Na ndũgathwo nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ na hinya wao, Ndũgathwo nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ na ũtonga wao, ndũgatongorio nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ na ũmenyo wao, tongorio nĩ roho wakwa mũtheru. Mwathani arogocwo. Atĩ ũthamaki wa nduma nĩ ũikarĩire ciana citũ thĩ, na ũhoro ũyũ ũhoeirwo kĩgongona-inĩ, tondũ athamaki aya nduma nĩ megwatĩire makanitha na makahoithia athĩnjĩri Ngai mĩhianano. Ngai anjĩrire na mũgambo mũnene, mokaga na ceki na mbuku ĩno, makoiga ici nĩ project iria ndĩrenda gũthiĩ kwambĩrĩria. This is my project with my family, na nĩ ngwenda mũtungatĩri ũndathimĩre this project. Na mũtungatĩri ndagĩaga na ihinda rĩa kũguũria atĩrĩrĩ, project ĩno rĩ, tondũ ti yakwa, tũkĩaria ma, nĩ yakuga atĩa. Tũneanaga mabataro mothe harĩ mũtungatĩri, makahoerwo kĩgongona-inĩ. Ngai he ũgĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩohoke. Project ĩno ĩkaneanwo kĩgongona-inĩ. Mũtungatĩri ndambaga kũrora project, ambaga kũrora mbahaca. Ngai ndanengera na project ici moko-inĩ maku, atĩ irathimĩirwo kĩgongona-inĩ. Nginya project ya kũnina maciara irathimĩirwo kĩgongona-inĩ. Ũndũ wĩ hitho mũno, ũndũ wĩ ruo mũno, no ũndũ wĩna mathĩna maingĩ. No ũngĩnengerwo project ya kuma kusimu, wĩ mũndũ wa Ngai, tondũ ndũrĩ na connection nayo, no nginya ũmenye. Na Ngai andirikania marũa ndatarũrire. Njĩtĩtwo nĩ ahunjia kũndũ gũtiganĩte, na magakĩhe maũndũ mao marĩa mothe marenda. Na niĩ nĩ ahunjia manjĩtĩte, na magakĩnjĩra ũhoere ũndũ ũyũ, na ũgoka hamwe na ithuĩ, no we ũgakorwo hamwe na ithuĩ breakfast, lunch, dinner, hagũkoma wĩ mũharĩrĩrie. You are our guest. Na ĩgĩũka njatha-inĩ na ngĩkinyĩrio. No kũmĩnyita ũguo ngiuga ũyũ nĩ ũthamaki wa nduma ũraruta wĩra, nĩ kũmĩcina ndamĩcinire. Mwathani arogocwo. Ngai andirikanie ũndũ ũcio, atĩ nĩ ũndũ mũkũrũ, ti hĩndĩ wambĩrĩria. Eterera ngũrute, eterera na ũthikĩrĩrie, no ndũgatahwo nĩ ũtonga wa andũ aya, ndũgatahwo nĩ ngumo cia andũ aya, ndũgatahwo nĩ ũhoti wao. Project ya kũnina ciana kwa ngoma ĩrathimĩirwo makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩrathimĩirwo kĩgongona-inĩ na ĩkarutĩrwo atĩ kagongona kanini, ĩkarutĩrwo igongona inyinyi. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ kũritũ, ĩkarutĩrwo igongona inyinyi nĩgetha igongona rĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho nĩ athĩnjĩri Ngai ao arĩa marĩ kĩgongona-inĩ, na nĩ ũndũ wa kũburu andũ kĩrĩndĩ gĩkĩ tũgakiuga ng'ania nĩ mũruti. Ĩ nĩ wona okire 400 araruta ta kobu cia kwa ritho. Nĩkĩo wonaga na mũkambĩrĩria, nĩkĩo wonaga andũ makĩrathimwo, tondũ mũndũ ũcio kũruta ndacokaga na thutha. Ta rĩu nĩ wonire ndangĩambĩrĩria project ona ĩmwe ĩrĩ ya mwako, ĩrĩ ya ũndũ ona ũrĩkũ ĩtahoeirwo nĩ pastor witũ. Na pastor witũ ahoyagĩra project igatherema, reke ngwĩre. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ngũkũruta, nĩ ngũgũthomithia, nĩ ũkũmera na ndũgetigĩre. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ciana citũ inengeranĩtwo cirĩ project ũthamaki-inĩ wa nduma. Na project mũndũ nĩ akona project ya wĩra ũrĩa athomeire. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũnengeranĩte project thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ ya tattoo na ĩkahoerwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũnengeranĩte ibataro rĩa kũingĩria ciana ndawa-inĩ cia kũrebia na ĩkahoerwo na akahĩtũkĩrio. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũnengeranĩte project ya ũrĩu wa bangi na maũndũ mangĩ matiganĩte. Wandĩrĩrirwo ũhoro ũngĩ wa kĩraikũ na ĩgathiĩ na ĩkahoerwo. Tũkĩgeria gwĩtia ciana citũ ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ ndutĩre igongona, nĩ ndutĩre mahaki, na ithuĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama na magongona wĩra-inĩ wa Ngai, gũkararia na kũbunja magongona maya, gũkararia na kwananga magongona maya. Elijah akiuga rĩu nĩ ihinda rĩa kũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, no ndoigaga moko matheri, ndoigaga kũringana na maithori make, oigaga kũringana na ndegwa ciake, oigaga kũringana na ngũ ciake, oigire kũringana na mwaki wake. Na ũtiganu wa mwaki haha ũnyite mũno nĩ tondũ nĩ Roho Mũtheru. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ mwaki. Elijah arorire na igũrũ, mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Arĩa nĩ gwakia makirie mwaki na thiria kĩmaninĩra othe karũĩ-inĩ ga Keruthu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ project mwana waku nĩ project ya mũndũ wendagia kĩraikũ, mwana waku nĩ project ya mũndũ wendagia ndawa cia kũrebia, mwana waku e thĩinĩ wa project-inĩ ya mũndũ ũcoraga tattoo na agathiĩ agatuĩka nĩ mũhothi mũno kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ arĩa manengeretwo project ya aini a nyĩmbo cia kũgoca mwathani, na project ĩyo nĩ nguũrĩirio hanini. Andũ nĩ marekererio kanitha, mabatithio na maigĩrĩrwo moko, onamo maũira marekererio, no matikarekererio merire. Bwana asifiwe sana. Project cia aini na hunjia nĩ nditũ. Ĩno nĩyo ngũkuonia ya ciana, ĩno nĩyo ngũkũguũrĩria ya iheo cia kũndungatĩra niĩ ndĩ Jehova Ngai kũrĩa inengeranĩtwo. Mũtikone aini maihũrĩtwo nĩ ũgũrũki, mwĩcirie nĩo nĩ roho mũũru ũnengeranĩirwo mathabahu-inĩ na ũgakonfamwo nĩ arĩithi arĩ project ya mũraika wa nduma ũhetwo ũhoti nĩ ndaimono ya wa kwaga kũrekereria andũ aya merire na metaũkwo. We Ngai ũguũragia maũndũ marĩa me thĩinĩ, nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia. Makendithio maũndũ mothe ma thĩ na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Makendithio raha ciothe cia thĩ, ngumo nĩ kwenderio mendeirio, na ũkĩgeria gũtunyũkithia mũndũ ũyũ ngumo-inĩ ĩno ndũngĩhota, tondũ nĩ project ya mũndũ ũmwe agent ũrĩ ũthamaki-inĩ wa nduma. Bwana asifiwe sana. Na nĩ project ĩrutĩirwo magongona. Wona magĩthiĩ njaga, wona makĩonania njaga ciao, nĩ mũndũ ugĩte nĩ project nĩ ngũmanĩka njaga ciao na ĩkahoerwo kĩgongona-inĩ, na ũthamaki wa nduma gũgakorwo kũrĩ mũndũ ũnengeretwo ũhoti ũcio. No twĩna maitho ma kuona no tũtirona, twĩna matũ ma kũigua no tũtiraigua. Makaingĩrio magongona-inĩ ma kũnyarara Ngai, angĩ nginya matahĩkagie Jesu Kristo. Ti kwenda. Ta rekei ndĩmwĩre, Petero erirwo nĩ Jesu Kristo atĩ Caitani nĩ ahoete rũtha ngoro cianyu ithũngũthio. Caitani nĩ ahoeire iheo cianyu rũtha. Caitani nĩ ahoeire ũtungata ũyũ witũ rũtha. Caitani nĩ ahoeire ũini ũyũ witũ rũtha nĩgetha ũthũngũthio. Bwana asifiwe sana. Nĩ project ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na roho mũtheru oiga aya matiĩnyitangĩ, matiĩtaũkwo tondũ ti akwa. Nĩ anyinyi mũno o thamaki wa Ngai. Nĩ anyinyi mũno marĩ ngwatanĩro-inĩ ya roho mũtheru. Nĩ anyinyi mũno marĩ ngwatanĩro-inĩ ya anabii a Ngai. Nĩ anyinyi mũno marĩ ngwatanĩro-inĩ ya atũmwo a Ngai. Acio nao mangĩtaũkwo, acio nao mangĩnyita, tondũ kanitha ũrahandwo gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na anabii, ũteithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai, tondũ mena connection ya matu-inĩ, nĩ mekũmenya ũrĩa igũrũ rĩao rĩraria rĩkoiga, no kũrĩ a gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu Kristo akĩhũgũkĩra arutwo ake akĩmera, thiĩ mũkaharĩrĩrie Bathaka. Na mathiĩ kũharĩrĩria Bathaka, meciragia no mũrĩanĩre ũrĩa wa kawaida, meciragĩria no mũnyuanĩre ũrĩa wa kawaida, no akĩmera ndiĩnyua ĩno ya mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ, ndikũnyuanĩra na inyuĩ tondũ ihinda rĩakwa nĩ ikinyu. Magĩciria no ũrĩa atũraga oigaga kũrĩa kĩng'ang'a-inĩ, kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Na magakararania nake, Mwathani, tuonie ithe witũ na tũkũiganwo ithuĩ, ona wathiĩ rĩ tũtigĩre mũnene, no ũgũkorwo mũnene witũ. Mambĩrĩria gũtharana kanitha. Bwana asifiwe sana. Tiga roho wa Ngai okire narua, Petero angĩatuĩkire chairman, ũcio ũngĩ atuĩke treasurer, ũcio ũngĩ atuĩke chairlady, ũcio ũngĩ atuĩke kĩrĩa gũtuĩka, kanitha ũthire, tondũ kanitha ũthiragĩra wabici-inĩ ĩyo ya chairman, ya chairlady, ya treasurer na andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Akĩmera ũrĩa ũrĩngunyanĩra arĩ haha metha-inĩ ĩno. Na tondũ matiarĩ connected through the Holy Ghost of God, matiarĩ well connected with the Holy Spirit, tondũ hĩndĩ ĩyo roho wa Ngai ndokĩte, makĩaga gũtaũkwo, makĩambia kwĩrana, we kaĩ ũngĩkunyanĩra Mwathani Filipo na nyonaga ta wĩ mũndũ mũũgĩ, we Jakubu kaĩ ũngĩkunyanĩra Mwathani na nyonaga ta wĩ mũndũ mũũgĩ, we Petero nĩwe wĩ kĩherehere, nĩwe ndĩrona tarĩ ũngĩkunyanĩra Mwathani. Jesu akĩona matiramenya na matirataũkwo, na marĩ nake moko-inĩ make, marĩ nake metha-inĩ ĩmwe, akĩmera nĩ ngũmũhe signs, tondũ na gũka gwakwa nĩ imenyithia igatũma mũmenye gũka gwakwa nĩ gũkuhĩrĩirie. Signs ya mbere ĩrĩa Jesu aheire atũmwo nĩ ya kũrĩanĩra na kũnyuanĩra, ũndũ mũhũthũ mũno. Ũthamaki wa Ngai ndwĩgũmagĩra, ũrĩa mũrĩona twaikanĩria guoko nake. Makĩũria o kũrĩanĩra tu, just only that, kũrĩanĩra. Onawe rĩ, rĩu ũguo nĩ atĩa? Ũthamaki wa Ngai nĩguo mwene ũgĩ, nĩguo mwene ũhoti, atĩ kũrĩanĩra. Ũtwĩtĩre metha, tware metha, nĩ ithuĩ tũrugire mĩgate ĩno, nĩ ithuĩ tũharĩrĩirie ndibei ĩno, ona nĩ ithuĩ tũgũtogagĩrĩrwo riko nĩ ngũ kuma na ngũ njigũ kana na makara mahiũ. Ũcoke ũtwĩre metha ĩno twara rĩ, atĩ kũrĩanĩra ũrĩa tũgũikanĩria guoko rĩ, na tũrarĩanĩra hamwe rĩ, atĩ nĩwe ũgũgũkunyanĩra. Tondũ matiarĩ well connected na ũthamaki wa Ngai, ti ũthamaki wa Ngai, na roho mũtheru wa Ngai, roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku. Ona ithuĩ twĩ level tũtarĩ tũrakinya. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ marakinya level-inĩ ya ũtaũku, level-inĩ ya ũũgĩ, marĩ o ũrutani-inĩ. Na tondũ roho wa Ngai arĩ igũrũ ritũ, amũkĩrai roho mũtheru wa Ngai nĩgetha mũtuĩke connected, tondũ roho nĩ roho wa ũũgĩ, nĩ roho wa ũmenyo, ũgataũkwo nĩ maũndũ marĩa mararekererio mathiri thĩinĩ. Tondũ no ũkuona haha mũndũ akiuga, hĩ, bishop nĩ ũndathimaga, rĩ ti ihinda rĩa gũkũrathima. This is not the real time of blessings. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcimbũria na gwetha. Bwana asifiwe. Bishop ũndathimaga ũngenagia. Kwanja tũrwĩmbo twaku tũngenagia mũno. Mũndũ ũcio ũkamenya mũtirĩ hamwe. Ũkamenya mũndũ ũyũ tũtirĩ hamwe. No Ngai mũteithie. Ngai mũhe ũhoti tondũ e kiugo-inĩ, tondũ e kiugo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ nja. Jesu aikanĩria guoko na Judasi nĩguo arutwo mambĩrĩirie kuona hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Judasi, ũhoti wa Saitani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Judasi. Nĩguo nao mahingũkire maitho makaiya, na kaĩ ndũngĩreciririe Judasi ĩ, kaĩ ndũngĩreciririe Isikariota ĩ, tondũ ona ndarakuhagĩrĩria mwathani. Mondo cia mbeca nĩwe ũrakuaga. Ũguo na tondũ tũronaga aikarĩte ũguo inamĩte ũguo harĩ na ũrĩa aroĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ti kwenda gwitũ. Nĩ refo ĩrĩa tũrĩ, nĩ refo na harĩa tũkinyĩtio nĩ Ngai. Ti andũ othe well connected na the Holy Ghost of God. Bwana asifiwe sana. Ti andũ othe manyitithanĩtio na Roho Mũtheru tondũ matirĩ marerekereria bure. Ona maroria Jakubu, we nĩwe ũrakunyanĩra mwathani? We nĩwe ũrakunyanĩra mwathani Mathayo? Mathayo ta makawĩrũrũta. Ndarora niĩ ndĩrona nĩ Johana. Niĩ ndarũthĩrĩria ngoro-inĩ yakwa na nĩndĩraiguithĩka. Ndĩrenda ũmone me metha-inĩ. Ngoro-inĩ yakwa na nĩndĩraiguithĩka na ndihĩtagia. Ona nĩndĩrarotete na Toma hĩndĩ ĩngĩ. Ngĩonio mũrũ wa ithe witũ Toma agĩthiũrũrũka Jesu. O maũndũ marĩa tũkoragwo namo, mandoindo marĩa tũkoragwo namo wĩra-inĩ wa Ngai. Tondũ hĩndĩ ĩyo Roho Mũtheru wa Ngai ndarĩ igũrũ rĩao, no ũrutani warĩ mwega. Marĩ ũrutani-inĩ wa mareherwo mũrwaru, we rehe mũrwaru ũcio akahonio, rehe mũndũ ũcio mũhinganu maitho, moĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Nayo nĩyo rebu ĩrĩa makinyĩte. No marĩanĩra last supper, ũhoro ũcio ũgĩkinya mũthia. Na ũhoro ũcio wakinya mũthia, magĩteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Roho wa Ngai arondeithia, Roho wa Ngai arogũteithia, Roho wa ũũgĩ arogĩa igũrũ rĩakwa na arogĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Maikanĩria guoko na Judasi, ta njĩra mũndũ warotete na Toma. Akoiga atĩ na nĩndĩrarotete Toma ona acemete Jesu harĩa akomete athikĩrĩirie kana nĩ kũhoya arahoya. Ona nĩndĩrarotete nĩndĩronetio nĩ Ngai Petero akuĩte ihiga ũguo akĩenda kũgereka Jesu. Ũyũ ũyũ ndona nĩwe ũkũmũkunyanĩra, ũyũ nĩwe ũkũgwetwo. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩraga ũgathiĩ an extra mile gwĩciria ũhoro wa andũ aya Ngai maikarĩte thĩ, ũkaigua makio nĩwona niĩ ona ndĩrarora rĩ, ndĩrona nĩ rĩrĩ ũkũmũkunyanĩra nĩ Jakubu, tondũ nĩwe marĩ nake kũrĩa kĩrĩma-inĩ, nĩ Petero kana John, nĩwe ũkũmũkunyanĩra. Matirataũkwo, hawana ile maono ya ndani. Urona mwenzako. Bwana asifiwe sana. Matiramenya ona hĩndĩ ĩyo kwanja rĩ, wĩtĩkie nĩ Petero rĩ, wĩtĩkie nĩ Petero na mũndũ ũgwĩtwo John na na James rĩ, maikũrũka kuma kĩrĩma igũrũ rĩ, makorire thoni hau hau, thoni andũ moima mahoya, mekirwo matharaũ nĩ mũthuri wa kanitha, nginya Jesu we mwenyewe akĩrwo, magĩthitangwo, makĩrwo aya rĩ, ndĩramerire marute ndaimono ĩno mararemwo. Nĩo nĩo tirĩ andũ mangĩkunyanĩra mwathani. Ndereti icio ndiũĩ kana nĩwaciona, nĩguo tũhana. Mwathani arogocwo. Nĩguo tũhana na nĩguo tũtariĩ. Hĩ, ningĩ mona nĩ Judasi magĩkuna haiya. Ta makona tũtigwĩcirĩtie mũrũ wa ithe witũ Judasi, ũrĩa wonetio na ũrĩa warotete akahũmũka. Ũguo kĩroto kĩu kĩrarĩ gĩakwa kĩa nyama, ũguo kĩroto kĩu kĩrarĩ gĩakwa kĩa ndũma, kĩrarĩ gĩakwa kĩa ngima. No rĩrĩa Roho wa Ngai okire, othe magĩnyitana magĩtuĩka kĩndũ kĩmwe. Rĩrĩa mũthenya wa Pentecost wakinyire, mũthenya wa Bendogothito wakinya, Bwana asifiwe sana, magĩtuĩka kĩndũ kĩmwe na magĩtaũkwo. Ona nĩ gũkena makenaga makĩhunjia. Na makĩaga guoya wa thamaki, makĩaga guoya wa andũ arĩa mamarigicĩirie, makĩaga gwĩtigĩra Herode, makĩaga gwĩtigĩra mũthamaki Nero, makĩaga gwĩtigĩra Pilato, makĩaga gwĩtigĩra Baranaba, mĩkora ĩrĩa maburoga marĩa matũmagwo manini andũ a Ngai, makĩaga kũmetigĩra, makiumĩra. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakae mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũririkane na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai arotũhe matũ ma kũigua, Ngai arotũhe maitho ma kuona, tuona tũkamenya gĩtũmi gĩa tuone, na twaigua tũkamenya gĩtũmi gĩa tũigue. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi na tha cia Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ ndakena mũno mũno nĩ tondũ wa andũ ma comment haha message-inĩ thimũ-inĩ, nĩ mataũkwo nĩ ũhoro wa project. Nĩ ma gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ kĩrahoerwo, ona gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya nĩkĩ mũndũ ũcio ũngĩ arenda ahoerwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ ekũhitha andũ ake ndundu, na Ngai ndangĩreka mũirĩtu ũcio waku orĩre, Ngai ndekũreka mwanake ũcio waku orĩre, Ngai ndekũreka kana kau gaku ga kahĩĩ na ga kairĩtu korĩre. Mwathani arogocwo. Tũrakinyĩte ha thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ twaigua ndũmĩrĩri ya Ngai, na nĩ twaigua Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ twaigua maũndũ marĩa Ngai witũ aguũrĩtie, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga o kahora. Ndũgakorwo na ihenya na ndũgakorwo na haraka. Ngai nĩ egũthiĩ agĩtũthomithagia maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, na nĩkĩo ũiguaga ngĩhoya ihoya rĩu. Ihoya rĩu Ngai arĩkĩrire kanua-inĩ gakwa ndĩ toro, atĩ hoyagĩra andũ aya roho wa ũũgĩ, nĩgetha maguũragĩrio thiri cia igũrũ. Ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno ngĩrutwo kũhoya, tondũ nĩ ndirikanaga ndonirio mwanake ũikarĩte thĩ atĩ ũrĩa rĩ, ũrĩa ũretua nĩ oĩ kũhoya na ndoĩ. Ngĩmwĩra ĩĩ, aragĩtua nĩkĩ? Ngai nĩ aragia na njĩra nyingĩ mũno. Ngĩrwo nĩguo aretua ciugo, ndĩrenda kũmwĩkĩra ciugo iria arĩhũthagĩra. Ngĩmwĩra mwĩkĩre angĩkorwo nĩ gwĩtua aretua. Akĩhũgũra, ngĩmwĩra ũrĩa rĩ, ũrĩa akĩrĩ niĩ na niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩ mũtungatĩri. We eterera ũrutwo nĩ Ngai, eterera ũthomithio nĩ Ngai. Rekei tweterere nginya ciugo cia kwĩra Ngai tũnua-inĩ twitũ ciĩkĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Tweterere tũigue kuma kũrĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Tĩ ũrĩa rĩ, Ngai nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ Ngai. Maũndũ mangĩ ona ũngĩaria andũ nĩ kũmaka mangĩmaka, na tũtiendaga kũhahũra kanitha, twendaga kũhahũra ndaimono, tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa twĩ nayo na Jesu Kristo. Wĩra ũrĩa tũhetwo ithuĩ nĩ gũthũkangia wĩra wa Caitani, gũthũkangia wĩra wa ndaimono, kũguũrĩrio maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, nĩgetha ndeithie kanitha wa Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ rĩngĩ magĩkobia, ndũrona kĩndũ kĩũru ta copy pasting ya mahoya, tondũ rĩngĩ mũndũ ndaramenya atĩ ũguũrĩirie atĩa nĩgetha ũhũthĩre kiugo kĩu. Warĩirie atĩa nĩgetha ũhũthĩre mũgambo ũcio? Ndaramenya nĩ thĩ ũikarĩtio na ũkamba gũkũmwo. No nĩ ndakenire mũno nĩ mũtumia ũmwe wokire kanitha njatha-inĩ na nderegete kũnjerera. Nĩ ngũkũhũrĩra thimũ we. Akĩnjĩra handũ haha ugaga ũhoro wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu rĩ, nĩ ũĩ nĩ ugaga ũru mũno. Ngĩmwĩra nĩ maandĩko. Niĩ handũ hau noho itoigaga ameni. No rĩrĩa andũ matoĩ rĩ, matiũragio. No nĩ tondũ nĩ mamenyete nĩ gwathwo megwĩka atĩa? Megwathwo. Ngĩmwĩra nĩ maandĩko, humbũria handũ hana, ũthome ũndũ mũna, nĩ akĩmaka. Akĩnjĩra hĩ, ona kũrĩa ndanaga kuga ameni rĩ, nĩ ndoiga. Ngĩkena mũno, ngĩigua ũndũ ũcio wĩ very challenging. Ũkiuga niĩ handũ itoĩ, ndiendaga kuga tondũ ahunjia mwĩ maũndũ maingĩ. Ngĩmwĩra twaragia mũgambo wa Ngai, njaragia mũgambo ũrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa. Njaragia kiugo kĩrĩa Ngai ekĩra kanua-inĩ gakwa. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩgwa nĩ gũ copy paste. Ta rĩu niĩ ndirĩ mũhunjia ingĩkobia thĩinĩ wa Kenya. Ti njĩke ũrĩa ekaga nĩgetha design ĩrĩa ikaraga. Aca. Ona nĩ ndũgatuĩke wa gũkobia. Bwana asifiwe sana. Ndũgatuĩke wa gwĩka ũrĩa andũ mareka. Niĩ ndidecidagĩrwo ũndũ nĩ andũ. Decidagĩrwo ũndũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩkĩo wonaga onawe, nĩ wonaga we ta ngũinamagĩrĩra we. Nyinamagĩrĩra ũrĩa ũrĩ ũhoti na ũrĩa ũrĩ hinya, nĩgetha nawe ume kĩoneki thutha. Na ndingĩgũthaitha atĩ tondũ wĩ wabici nene, ũi nĩ ũgũikaranga. Wabici ĩrĩa thaithanaga na hoyaga kuo na ngetĩkwo na ngathikĩrĩrio nĩ ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka he mũndũ ũranjĩrire nĩ ũru mũno kwaga kũnyitanĩra na andũ. Ngai arogocwo. Tũrakinyĩte thĩinĩ wa Jeremia 23 na nĩ tũraririe maũndũ matiganĩte ma anabii kũrĩithio mũtĩ mũrũrũ na kũnyuithio maĩ marũrũ ta nyongo, atĩ nĩ ũndũ wa ũru wa anabii a Jerusalemu. Na ngwĩra ibuku rĩrĩ nĩ challenge-agwo mũno narĩo nĩ ahunjia. Ona tiga we ũĩ tũthomete kuma Jeremia 1 rĩ, tũgoka tũthomete kahora kahora rĩ, na tũgagĩkinya haha na tũtiĩkĩrũga tũtigateme mũndũ rĩ, Ngai arogĩtũteithia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũrathomire kamũraini ka 15 gũcokerwo na ihenya na 16 na 17 tũingĩre 18 wega na 19 nĩgetha tũthiĩ tũkinyie harĩa Ngai witũ egũtũteithia. Tondũ ũcio ũhoro-inĩ wa anabii acio Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩithia ngamarĩithia mũtĩ wa ũrũrũ na ndĩmanyuithie maĩ marũrũ ta nyongo. Nĩ ũndũ ũru wa anabii a Jerusalemu nĩ ũhunjĩte bũrũri wothe. Nĩ twaririkana hau na nĩ twanyita. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, tigai kũigua ndeto cia anabii acio mamũrathagĩra mohoro, tondũ nĩ maũndũ ma tũhũ mamũrutaga, na makaria o mohoro ma ngoro ciao ene, na ti marĩa moimĩte kanua ka Jehova. Na andũ aingĩ othe ona angĩtũmwo kũrĩ we nĩ Ngai wanjĩra, Ngai wanjĩ, nĩ Ngai waria, tũgũkũrana nakĩ arĩa ndeto ciao ciumĩte tũnua-inĩ twao. Ndamwĩrire nĩ tũgũthiĩ tũkĩũhĩgaga na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga, tondũ Ngai nĩ ariũkĩtie thamiri citũ. Ngai nĩ ariũkĩtie thamiri yaku. Ngai nĩ ariũkĩtie thamiri yakwa. Bwana asifiwe sana. Matũire meraga andũ, kamũraini ga 17, matũire meraga andũ arĩa mamenete atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, nĩ mũkũgĩa thayũ. Ithe ndwaririkana tũkĩaria ũhoro ũcio. Onao andũ arĩa matwaragĩrĩrio nĩ ũremi wa ũũru wa ngoro ciao makamera atĩrĩ, gũtirĩ ũũru ũkamũkora. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Andũ arĩa marehaga project ici nĩgetha mahoerwo tondũ nĩ andũ atongu rĩ, na nĩ andũ aganu rĩ, na nĩ oragani rĩ, meragwo nĩ gũkũgĩa thayũ. Na mũtikamake, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. No kĩrĩa ũragitĩrithia na kiugo kĩa Ngai nĩ wĩra wa ndaimono. Nĩ ihinda rĩa kwĩra andũ amba wĩrire, amba umbũre na uge Jesũ nĩ mwathani, amba ũhonoke na ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ona ũgĩcoka na kũruta magongona maku, ona ũgĩcoka na kũruta sadaka yaku, magacoka makerwo gwĩ thayũ na gũtirĩ ũũru ona ũmwe ũngĩmũkora tondũ inyuĩ mũrĩ aruti. Bwana asifiwe sana. Thikũ ici makanitha maingĩ maroraga ũrĩa mũrutĩte mbeca cia taithi, cia ceci, cia project, cia Sunday school. Ũcio nĩguo ũhonokio ũrĩa wĩkuo makanitha-inĩ, na ũcio nĩguo hinya ũrĩa menaguo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ twanakorwo kuo na ithuĩ no tũĩ atĩ project nĩ ciĩkagĩrĩrwo kũrĩ kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũrĩa wagĩtongoria project na ena mbeca rĩ, aruta 100,000 rĩ, onakorwo nĩ cia kũiya rĩ, akerwo gũtirĩ ũũru ũrĩgũkoraga we, no nĩ mwaganu, nĩ mũndũ mwaganu. Gũtirĩ mbara irĩgũkoraga we, no mũndũ ũyũ ndarerwerire mehia. We chairman wa project, ũguo waganĩte ta njoka cia ndarĩ, ta wĩrire mehia na wende Ngai. Tatiga waganu chairman wa project, tatiga waganu chairman wa kanitha kana chairleader wa kanitha, tatiga waganu. No matihotaga gũkanio mawaganu nĩ tondũ nĩ mahumbĩtwo kanua na ihaki. Na Ngai nĩ akaga nyũmba na ĩkarĩka. Ngai ndakaga nyũmba nĩ tondũ wa moko maku, Ngai akaga nyũmba nĩ tondũ wa hinya wake. Na nyũmba ya Ngai nĩ ĩkĩragwo mũrango ũrĩ hinya na mũrango ũrĩ ũhoti, tondũ Jesũ nĩwe mũrango wa kanitha, nĩwe mũtwe wa kanitha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Andũ aya tondũ nĩ marĩ ũhoti, tũroigire matiĩragwo mahĩtia mao, matiĩragwo mawathe ma mĩĩrĩ yao, meragwo ona gũtirĩ ũũru ũkũmũkora. Ĩ mũthenya wa Sunday nĩ ũgoka na twĩna gĩathĩ. Mũthenya wa gĩathĩ mendagwo magoka, tondũ gĩathĩ kĩingĩ nĩ kũgũrwo kĩgũragwo rĩ, agakĩruta we ndarutaga 10 rĩu mũtuanĩire kanitha hĩndĩ ya gĩathĩ, we arutaga 100. Ũguo nĩ mũndũ ũrabatarania mũno kaingĩ kaingĩ, arabu nĩ mũndũ ũrenda gũtĩo mũno mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone makanitha mathuraga mbeca, ti andũ mathuraga, na gũgagĩtuĩka wa gĩthurwo hamwe na indo ciaku. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩ gũthurwo waikarĩra gĩtĩ kĩu wathurwo hamwe na indo ciaku, ng'ombe ciaku, mbũri ciaku, na noguo nawe ũgakĩagana. No ndũrerwo atĩrĩrĩ, tigana na mawĩhia. Na maandĩko moigĩte atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, mũndũ wothe wĩriragĩria wĩra ũyũ nĩ maũndũ mega eriragĩria, nĩ ũndũ mwega eriragĩria. Ũguo ndũkoragwo wĩrirĩirie ũũru. No arĩa marĩ kuo anabii manyuithĩtio rũrũ, matirenda gũkwĩra ũhoro wa kwĩrira mehia, matirenda gũkwĩra ũhoro wa kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani, matirenda gũkwĩra mbeca ici ticio igagũtongoria. Kĩrĩa gĩgũgũtongoria nĩ kĩrĩa ũigĩte ngoro na kĩrĩa ũiguĩte, na kumbũra na kuga Jesũ nĩ mũthamaki, na gũtigana na mehia na mawaganu. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona kũndũ kũingĩ mũndũ akua gũtithiagwo rekondi-inĩ ya arĩa mahonokete. Na ndiũĩ kanitha nĩ ĩrĩ rekondi ya andũ arĩa mahonoka. Ti kanitha nyingĩ ciĩ rekondi ya andũ arĩa mahonoka, ikoragwo na rekondi ya andũ ũrĩa marutaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rekondi ya ũrĩa kũrutagwo nĩ makoragwo nacio, nĩ makoragwo macigĩte wega mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũũru. Tondũ Ahasuerusu nĩ kũgucia gucirie ibuku rĩa kĩririkano akĩririkana Moridekai. Aririkanirwo nĩ kũgiria waganu ũthiĩ na mbere wa thigari iria marangagĩra nacio, thigari ingĩ igĩrĩ ciĩrirĩirie kũraga mũthamaki. Moridekai akĩguũria ũndũ ũcio, akĩhithũria ũndũ ũcio. Rĩu inyuĩ mabuku marĩa mũigaga ma kĩririkano ti marĩa mũhoeire andũ makahonoka mũkamandĩka haha. Mũgucagia ibuku rĩa kĩririkano rĩa mũrutĩre wa mbeca rĩrĩa mũndũ akua. Ona nĩ ũkoraga kũndũ kũngĩ mũndũ ndangĩthikwo atarĩhĩirwo thirĩ nĩ nyũmba yake. Ndangĩthikwo kwanja nĩ pastor mũnene ũcio kwanja ũtarutagwo nake, atũmagĩrwo mũthuri wa kanitha, angĩ magatũmĩrwo dikoni, angĩ magatũmĩrwo athuri a mũtaa. Na tondũ mũndũ nĩoĩ kũhoithia rĩ, inyuĩ thiĩ mũmũthike. Ũcio ti wa gũthikwo kwanja nĩ bishop, ũcio ti wa gũthikwo kwanja nĩ pastor, ũcio nĩ wa gũthikwo nĩ mũthuri, tondũ na mũrutĩre wake wĩ thĩ. Ti mũhoere, mũhoere wake ũrarĩ igũrũ, na ararĩ mũndũ wa Ngai, mũndũ mwĩtigĩri Ngai. No tondũ mũrutĩre wĩ thĩ rĩ, kũu bishop ndangĩoneka, akoragwo na mĩhang'o na akorwo na handũ arathiĩ, na nĩ mwakĩmenya wĩra wa wabici ya bishop nĩ mũingĩ. No nĩ tondũ karĩko ndahingĩtie, ceci ndahingĩtie, taithi ndarutaga, na nĩ ũgwati. Ona arĩa mandĩkaga taithi mbahaca-inĩ nĩ thiri yaku. Ũrĩa guoko gwaku gweka kuo ũrĩo gũtikamenyithie kuo motho. Marĩtwa manyu nĩmo matũraga makanitha-inĩ, rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩathengirio. Gũkoragwo na macindano, no ũrutaga taithi mũno mweri ũyũ. Rĩu mwatigie kũruta certificate cia andũ arĩa heani mũno na andũ arĩa aruti mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona gwekwo harambee wetwo mũgeni wa gĩtĩo, ũrũmagĩrĩria certificate ya appreciation. We are glad to appreciate you that. Bwana asifiwe sana. Mwathani witũ arotũiguĩrĩra tha na ũgakĩheo maandĩko hau ma cover up. No makenetio nĩ mbeca ciaku. Ta njĩra kana nĩ ũrĩ watũmĩrwo certificate ĩyo hunjĩtie andũ makahonoka. Niĩ ndirĩ ndatũmĩrwo, no nĩ ndanatũmĩrwo ya maruta ĩ gũkũ. Nĩ tũkenetio mũno nĩwe nĩ ũrĩa wahoeire andũ makĩhonoka na makĩhona. Ĩyo ndĩonekaga certificate, yonekaga ya nĩ warutire indo ciaku. Ndakwĩra nĩ twacikenereire, ndakwĩra twakenereire ciringi ĩyo yaku. Ona chairman oigire ũgeithagio maingĩ, ũkambarario ĩ, wambararagio. No ũngĩthiĩ ũhunjie mũno ũkĩrie mathaa, wĩragwo nĩ ũracenjia kanitha. No mbeca ndwĩragwo nĩ ũracenjia kanitha nacio. Na matiũĩ mbeca icio nĩcio iragucĩrĩria atumia ene, nĩcio iragucĩrĩria airĩtu, nĩcio iragucĩrĩria anake mawaganu-inĩ. No ona ũngĩthiĩ ũhunjie, ũhunjie mathaa merĩ matatũ, ndũkona certificate ya appreciation. Amen. No ũngĩthiĩ ũrute, nĩ ũheagwo certificate ya appreciation na ngatho nyingĩ na makainamĩrĩra ũguo. No ũkĩhunjia makwaragĩrio, we nĩ ũkĩririe mathaa. Gĩthirĩ kwanja magwĩtaga rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, hĩndĩ ĩyo ndũkoragwo wĩ pastor. No ũngĩona mũndũ ũragwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩ akũĩ wega. Ta rĩu niĩ nĩ makaga nĩ arĩa manjĩtaga Gĩthirĩ. Gĩthirĩ ona arĩa twathomaga nao twatũngana rĩ, mationaga bishop. Gĩthirĩ ũhoro waku ndũkĩnjine kĩni. Ndararirikana nĩ ndatuĩkire mũtungatĩri. Ũkamwĩra ũhoro waku reke gĩikare gĩtarĩ kĩhĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo wĩra wa Ngai nĩ ũhũthĩtio na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na wĩra wa Ngai nĩ ũnyararĩtwo. Ta rora certificate ĩrĩa wĩnayo, ũnjĩre kana wĩna, ndigakuone nĩ rĩngĩ hihi ndĩrakĩhĩtia, tondũ niĩ ndirĩ ndaheo yakwa, ndĩrĩ ĩrakinya, na yoka nĩ ngamwĩra nĩ yoka. Ya kũhunjĩria andũ makahonoka, ya kũhoera andũ makahona. Na rĩrĩa wahunjia mũno mathabahu-inĩ nĩ kwĩrwo wĩragwo rĩu kinyia hau mũthuri. Mũthuri twĩna maũndũ maingĩ kanitha ũyũ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũgũthiaga. Nĩ waigua Gĩthirĩ, hena handũ andũ megũthiaga ũkĩraihithie kĩ. No ũngĩtinda ũkĩruta, ũngĩhunjia mathaa merĩ, ũcoke wambĩrĩrie kũruta, uge o ithaa ũrĩrutaga ngiri, matingĩthethũka. Ithaa ngiri, mathaa 12 no maikare hau metereire ngiri icio ciaku 12. No matingĩeterera kiugo gĩa mathaa merĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ twekĩrĩire nda citũ gũkĩra Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na mũhunjia mũmũmenyerere nĩ ũrĩa ũkaga gũkũ andũ makanjia kũrogoya. Ũyũ mũmũmenyerere nĩ ũrĩa ũkaga gũkũ andũ makambia gũthioma na ithuĩ kanitha gaitũ tigathiomi nĩ waigua kanitha gaitũ gatithiomaga ũkamenya kũu gũtirĩ Ngai na gũtirĩ Roho Mũtheru na mathoma ndũraigua. Bwana asifiwe sana. Ona makĩhoya rĩrĩa me mahoya-inĩ ndũraigua, ũthikagĩrĩria B na M ba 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 ma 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 ma. Thiomi cia Roho Mũtheru nĩ ikoragwo ikĩmove mũndũ presence-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo tondũ no gũkĩrĩ mathiomaga thiomi cia andũ na cia araika, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra twĩmenye na twĩtaũkwo na tũmenye lebo-inĩ ĩrĩa tũrĩ. Ũguo rĩ mũkerwo nĩ mũkagĩa na thayũ nĩ tondũ wa maruta manyu, nĩ ũheani wanyu, na atĩ na nĩ mwĩrutagĩra mũkumĩtio Nairobi na nĩ ũrumagwo na thiri ũtekũmenya biũ biũ. Mũkumĩtio Nairobi mama moka mwatũrehera ma 5,000 hĩndĩ ĩyo areka mathabu ngari ĩhũthĩrire 3,000 atĩ ũngĩtũmire na thimũ hihi. Mũkumĩtio Nairobi mama mama nĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno, akagĩa secretary agakinya ũretwo mũgeni wa gĩtĩo kũndũ kũngĩ ũrute 5,000 moigaga we nĩ gũte ta makatũretire mũhecimiwa aroka araruta 10,000 kawamwĩtĩte amũrehagĩre kamwamũthurĩte amũrehagĩre 100,000 tarĩ inyuĩ arathũkũmĩra. Bwana asifiwe sana. Oh, ũcio mũhecimiwa ti mũruti, ũcio ti mũruti. Ona weta gĩtonga kĩu kĩa hau itũũra kĩmenagwo kĩngĩheana 2,000 ah ũcio tigana nake nĩ gũte. Ta makamũndũ ta ũcio agĩũka kũrehe kanitha 2,000 2,000 itarĩ bunje watwara ningĩ tia 250 ũcio ndakorwo kĩndũ aratũreheire maciringi kũrĩa ma 50 ma 50 ma 50 matheri ma 3,000 ũkarigwo mũndũrũme mũgima rĩ 50 arekaga atĩa nacio. Ũrarũrĩra mbeca nĩ ciaku. Mwathani arogocwo. No ũrĩa woka na mbeca nĩ 500,000 ah nĩ ta thabuni wa kĩrĩa wa Rexona ũrĩa ũgathagĩrĩrio wonaga andũ othe meka nginya mũhunjia wa nginya makenda gũkĩra ũrokorwo na video ũngĩruta kamuthi kega mũno hau wa 500,000 karũheni ũru ndũgagũkora thĩna ndũgagũkora twaria kĩrathimo mwaka ũcio ũraka nĩ ũkũrĩkia ũgwĩkĩra nginya kamburo bara nene ũgĩthiĩ na njĩra ngari ciaku itigatũrĩka magũrũ waruta 2,000 we ndũkũrathimwo. Ngai akũririkane. Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora waigua Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrera ũkamenya Jehova aroraga arĩa mena mathĩna nĩ waigua no aya angĩ nĩ akũrathi nĩ akũrathimwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ wa kwĩrwo nĩ ũrĩũkaga kũrorwo nĩ Jehova na nĩ harĩ wa kũrathimĩrwo kĩgongona-inĩ. Wa gũkaga kũrorwo nĩ Jehova nĩwe we waruta 5. Thank you. We Ngai no egũgũteithia ũkinye level-inĩ ya 1,000. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩkĩo Jehova arakarĩtio nĩ ithuĩ anabii. Nĩkĩo Jehova arakarĩtio nĩ ithuĩ arĩithi na athĩnjĩri Ngai. Ngai tũrekere nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Tũkariganĩrwo Jesu Kristo arathimire mũtumia warutire tũhera twĩrĩ. Ũcio nĩwe Jesu Kristo oigire ta iguai na mũthikĩrĩrie na mũnyite mũno. Mũtumia ũyũ nĩwe waruta kũrĩ inyuothe nĩ tondũ nĩwe waruta ũtonga wa ngoro yake. Aya angĩ maruta matigari ma ũtonga wao. Na kũrĩa guothe kũrĩthiagwo nĩ kũrĩranagwo ũhoro wa mũtumia ũyũ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Mwathani atwarane hamwe na ithuĩ. Atĩ matũire meraga andũ arĩa mamenete atĩrĩ Jehova ekuga nĩ mũkũgĩa na thayũ. Na acio nĩ kũmena mamenete Ngai. Tondũ mbeca icio mararehe kĩgongona-inĩ ingĩ ciirwo kaunti-inĩ. Rĩu thikũ ici andũ maraiya na design ũkahingũra kambuni yaku ũkamĩheithia wĩra gwa kaunti na nĩwe gavana nĩwe seneta Rĩu kũraiywo na program. Amen. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ kũrĩ kaunti ĩrĩhaga mũhunjia nĩguo kwendwo kũgĩe na rĩrĩ o kaunti kaunti ĩkarũgamaga ĩgathuraga mũhunjia wa kũmĩrũgamĩrĩra. Gavana akĩingĩra rĩ, na gũtikagĩe ahunjia akoroku, gavana akĩingĩra rĩ, makaingĩrania na mũhunjia kuo, agakũma maroho ma kũiya, maroho ma ũici, maroho ma waganu, onake athuragwo nĩ andũ. Acio nĩ meciria ma gĩthirĩ, na rĩngĩ wĩ mũhũtu ũkoragwo ũgĩciria o ũrĩa ũngĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ wĩ mũhũnu ũrotaga o iroto cia hũni, tondũ ti ciothe ikoragwo ci cia Ngai. Macio nĩ meciria ma gĩthirĩ, no nĩ ndĩrĩ o mũhonoku na Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ndĩna thayũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na meciria makwa nĩ na mawoni makĩrĩ metĩkĩrie. Nĩ wega o kaunti o kaunti ĩgathuraga mũhunjia nĩgetha gũkamba gũkagĩa na kĩgoco, gũkagĩa na mahoya, mũhunjia ũtegũtongorio nĩ nda. Na ũndũ ũcio korwo nĩ kũrĩ mbunge ya hunjia nĩ ingĩawĩikia mbunge. Ngai agĩtũteithie. Bwana asifiwe sana. Kũroragwo ithomo, kũroragwo ũrĩa wĩ mbia, na ndũngĩthiĩ kũrũgama hau wĩna kĩratũ kĩinamu ona wĩ mũhunjia. Kũrabatara mũndũ ũngĩhoywo mbeca cia harambee nĩ gavana amũhe ngiri 20. No waigua? Tondũ tũkorwo tũkĩbario mbeca gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ arĩa matuaga mawatho na arĩa mahĩtũkagia mawatho, angĩkorwo nĩ mũthikagĩrĩria, arĩa manyendete na arĩa mathũire, no tũikie kĩrĩa ahunjia athuragwo wa kaunti, gũkamenyekaga ũcio nĩ pastor governor wa kaunti na nĩwe ũrũgamĩrĩire kaunti ĩyo, makanitha macio mothe mekũu. No ndakoya macio nĩ meciria ma gĩthirĩ wa nding'uri, na nĩ gũkĩrĩ democracy. There is democracy in Kenya. Sawa? Ũguo nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩciria nja nginya wa meciria, na ti cira ndagĩtua. Bwana asifiwe sana. Ũguo makamera atĩ gũtirĩ ũru ũkamũkora, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩrerwo gũtirĩ ũru ũgagĩkora. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Jeremia, na ndĩrona producer akĩandĩkĩra andũ maandĩko macio tũracokera. Maandĩko thĩinĩ wa Jeremia 23 verse 18 atĩ nĩ ũndũ thĩinĩ wao rĩ, nũ ũrĩ warũgama cira-inĩ wa Jehova nĩguo akorwo agwatĩte ũhoro wake akaũigua? Ũrĩa ũgwatĩirie ũhoro wakwa ona akaũigua nũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ũndũ thĩinĩ wao rĩ, nũ ũrĩ warũgama cira-inĩ wa Jehova? Nĩ kũrĩ mũndũ ũrũgamĩrĩire cira wa Jehova hihi? Nĩ kũrĩ mũndũ ũrũgamĩrĩire kiugo kĩa Ngai andũ arĩa tũrĩ kuo? Nĩ mũĩ ona ahunjia matirũgamagĩrĩra cira wa Jehova, matirũgamagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Mathiaga o mũndũ kũrũgamĩrĩra kabahaca gake na nda yake. Mũndũ anengerwo gake ka rendi kabahaca akoimĩria. Rĩu ona ndũngĩhota kwĩra mũndũ erire, tondũ nĩ ũhumbirwo kanua na ihaki, nĩ ũkiririo kanua. Nũ ũngĩhota kwaga gũkirio? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nũ ũrĩ warũgama cira-inĩ wa Jehova nĩguo akorwo agwatĩte ũhoro wake na akaũigua? Nũ ũngĩarĩrĩria Ngai? Nũ ũngĩarĩrĩria kanitha? Arĩa mangĩarĩrĩria kanitha rĩu nĩ arĩa marakanja kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Arĩa mangĩarĩrĩria kanitha nĩ arĩa maroiga ihiko cia arũme kwa arũme ihĩtũkio na human right. Nĩ wendi wa mũndũ. Acio nĩo mangĩrũgama cira-inĩ wa Jehova. Na nĩ atungatĩri anene moĩkaine thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Acio githĩ ti oragani, githĩ ti mĩitũ ya kũnina thĩ, ya kũhingithia ũrathi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai wakwa njiguĩrĩra tha. Na rĩkorwo no nyone ndagĩka ĩmwe tu ya kuga Jehova nĩ mwaki, toguo ndĩroiga. Na rĩkorwo ndetĩkĩrĩka matũ-inĩ maku, ngwĩre ũtigane na mehia na mawaganu. Na ngwĩre Ngai nĩ mwaki ũcinanaga. Na Ngai nĩ Ngai wakaga ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ thĩinĩ wao rĩ, nũ rĩ warũgama cira-inĩ wa Jehova nĩguo akorwo agwatĩte ũhoro wake na akaũigua? Ũrĩa ũgwatĩirie ũhoro wakwa na akaũigua nũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ hekuoneka. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mwathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra mwathani, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mwathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Nĩ gũkuoneka, nĩ gũkuoneka aira ehokeku, atungatĩri ehokeku, athuri a kanitha ehokeku, atumia a kanitha ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, maragie kiugo kĩa Ngai mategwĩtigĩra, maragie ũtugi wa Ngai mategwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ wega kũrũgamĩrĩra wĩra wa Ngai. Na tarekei ndĩmwĩre, ndũkanende kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Ndũkanende kũgwa. Kamũraini ka 19 gakoiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mang'ũrĩka ma Jehova nĩ monekete, matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Ũnyite mũno. Atĩrĩrĩ, mang'ũrĩka ma Jehova nĩ monekete, matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Ĩ ti-itherũ mahana ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho kĩrĩa kĩhurutanaga mũno, na nĩ magakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguũ. Bwana asifiwe sana. Ngai njeheria waganu-inĩ, Ngai eheria andũ aya waganu-inĩ, Ngai tweherie mehia-inĩ, nĩgetha rĩrĩ mang'ũrĩka ma Jehova makĩoneka matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ĩ ti-itherũ mahana ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho kĩrĩa kĩhurutanaga mũno, na nĩ magakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguũ. Ũkĩrekereria kĩguũ gĩkĩ mwathani nĩ tondũ wa waganu, Ngai tũhithe. Hithĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Hithĩra mũrata ũyũ wa Ngai, hithĩra mũrũ wa ithe witũ ũyũ, mwanake ũyũ, mũtumia, mũirĩtu, mũthuri, mwana mũnyinyi, hithĩra andũ aya. To kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩa mawaganu nĩ gĩgũka, na Ngai witũ tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thĩ ĩno no nginya ĩthingithio nĩ Ngai. Thĩ ĩno no nginya ĩthingithio na ĩinainio nĩ Ngai. Na ĩkũinainio na ithingithia cia thĩ. Ĩkũinainio na huho cia thĩ. Ĩkũinainio na kĩhuhũkanio kĩa mbura nene. Bwana asifiwe sana. Na mwaki no ũkũrekererio. No haha ũnyite mũno, ti mwaki na ũbiriti. Mwaki na ũbiriti warĩ wa Sodomu. Nĩ mwaki wa ũrutani wa Ngai. Atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai. Niĩ nĩ niĩ itendete waganu. Nĩ niĩ itendete ihiko cia arũme kwa arũme. Nĩ ngũninana na mwaki. Nĩ ngũninana na igongo, na, na, na ithingithia cia thĩ. Nĩ ngũninana na huho cia thĩ. Tondũ ihuho ici ciĩ thitoo ya Ngai. Ngai ũyũ nĩwe ũigĩte rũhuho thitoo. Na twanathoma ũhoro ũcio mũno. Ngai ũyũ nĩwe ũigĩte mbura thitoo. Ngai ũyũ nĩwe ũĩ thitoo ya gĩthingithia harĩa ĩrĩ, na heni na ngwa na marurumĩ. Nĩ Ngai ũĩ thitoo ya indo ici ciĩkũ. Na thitoo ya rũhuho nĩ ĩrĩ mũraika wayo. Thitoo ya ngwa na heni na marurumĩ nĩ ĩrĩ mũraika wayo ũrĩa ũrangagĩra na ũrĩa ũtũmagwo. Thitoo ya maĩ nĩ ĩrĩ mũraika wayo. Na icio nĩ indo cia kũgocithia Ngai, icio nĩ indo cia gũtĩithia Ngai, na nĩ wiponi ũthamaki-inĩ wa Ngai cia kũhũra ndaimono. Caitani ndarĩ rũhuho angĩhota kũrekereria, wambe ũnyite ũguo. Caitani ndarĩ gĩthingithia gĩa thĩ angĩhota kũrekereria. Caitani ndarĩ rũheni rwake. Caitani, Caitani ndarĩ kĩndũ arĩ. Caitani nĩ kĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Ndarĩ kĩndũ arĩ. Nĩ mũthĩni, no ndikuga mũthĩni wa Kangoya. Tondũ Kangoya nĩ itũũra. Nĩ mũthĩni mũritu, ndarĩ kĩndũ arĩ. Ndarĩ rũheni, ndarĩ ngwa, Caitani ndarĩ maĩ, Caitani nginya ona ndakwĩrire atĩrĩ mũthenya ũngĩ. Ona irima rĩrĩa aikaraga ndangĩhota kũrĩha rent. Kuzimu ndangĩhota kũrĩha rent. Tondũ nowe kwa Ngai witũ nĩwe wakũmbire. Caitani ndarĩ kĩndũ ombĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũrũmagĩrĩra mũthĩni. Nakĩo wonaga arogi na aragũri nĩ athĩni. Maikaraga macoya-inĩ ma marigũ. Tondũ ithe wao ndarĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũmenye tũrũmagĩrĩra mũndũ nginya ũtarĩhaga rent. Ona landirĩti ndarĩhaga Caitani. Tondũ ndarĩ kĩndũ, ona ciringi ndangĩona. Ndarĩ kĩndũ. Kĩrĩa endagĩria andũ nĩ mwĩtĩo, kwĩgũtha gĩthũri. Ona indo iria hũthagĩra no cia Ngai witũ. Thahabu na betha nĩ cia Ngai witũ, Caitani ndarĩ kĩndũ. Na nĩ wega ũmenyage ũguo, ũrũmagĩrĩra mũthĩni. Ũrũmagĩrĩra mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Ũrũmagĩrĩra mũndũ ũtarĩ hinya. Kwanja gĩthuri gĩkũrũ gĩtarĩ nginya mbeca cia rent. Gĩtirĩ title deed kĩrĩ nginya ona ya kaploti. We wĩ mũtongu gwĩ Caitani. Tondũ nĩ ũrĩ kaploti ka 40 by 80. Ũhetwo nĩ Ngai. Caitani ndarĩ ta kau. Ndarĩ kĩndũ arĩ. We wĩ mũtongu piũ. To Caitani athiaga magũrũ na nyamũga na ikaraga irima. We ũikaraga nyũmba ngoroba igũrũ na nĩkuo ciama ciĩkĩkagĩra. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotĩo mũrũ wa Ngai. Atĩĩwo mũno mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Caitani ndarĩ kĩndũ arĩ, ndarĩ kĩndũ gĩake. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ roho mũũru wendaga gũkuonia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti no ndũrĩ. Roho ũcio ndũrĩ ũhoti na ndũrĩ hinya. Amen. Nĩ tũratwarana na andũ a Ngai kana nĩ tũkomire? Ndũĩ no mũkome mũndige haha ndĩ nyiki. Reke ndore kana nĩ mũkomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna tondũ ũrũmagĩrĩra njamba ndongu. Ũtonga wa Jesu Kristo nĩ ũrĩ thayũ, nĩ ũrĩ gĩkeno, nĩ ũrĩ umithio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũrĩ kũiganĩra. Ũrũmagĩrĩra njamba ĩrĩ ũrũme Jesu kĩgongona gĩtheru. No kĩmunya gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgetĩkĩre kũninwo na kĩguũ gĩkĩ nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra ndaimono. Ndũgetĩkĩre kũninwo na rũhuho rũrũ nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra caitani. Ndũgetĩkĩre kũninwo nĩ kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩrĩ kuo. Ndũgetĩkĩre kũninwo nĩ mwaki ũrĩa thĩ ĩno ĩkũrekererio. Ndũgetĩkĩre kũninwo nĩ gĩthingithia gĩa thĩ kĩrĩa gĩkũrekererio. Ndũgetĩkĩre kũninwo nĩ kĩguũ gĩkĩ kĩa mwaki nĩ tondũ wa mawaganu. Uma waganu-inĩ. Umbũre na uge Jesu nĩ mwathani. Uma mehia-inĩ mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ. Uma mwĩtĩo-inĩ. Ĩ nĩ andũ aingĩ me mwĩtĩo wa ngirĩndi. Rĩu ũretĩa kĩ? Mwĩtĩo wa gũciarithanio wa hybrid. Ngai witũ arotũteithia. Mwĩtĩo ũcio waku ndũrĩ kũndũ ũngĩgũtwara. Na rĩkorwo no ũgĩtĩe ta Paũlũ nĩ tondũ wa mwathani. We ũretĩa nĩ tondũ wa gathimũ, we ũretĩa nĩ tondũ wa karĩtwa, we ũretĩa nĩ tondũ wa wabici. Bwana asifiwe sana. Ũretĩa nĩ tondũ wa thahabu na betha. Paũlũ etĩaga nĩ tondũ wa kĩrĩa arĩ nakĩo ti kĩndũ gĩa gũthira. We wĩtĩaga na indo cia gũthira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotwĩkĩra hinya. Ngai witũ arotũma tũtikae kũninwo nĩ ihuhũkanio ici. Arotũma tũtikae kũninwo nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Nĩ kĩguũ kĩa mwaki, nĩ kĩguũ kĩa maĩ. Ngai nĩ atũteithie na atũthare. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20, na no ndĩrona mathaa maitũ no mathiĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũririkane na Ngai nĩ atũhotanĩra. Tondũ marakara ma Ngai ũrĩa kiugo kĩroiga haha thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20 ti kũhũahũa marahũahũa, nĩ kuongerereka marongerereka. Marakara ma Ngai ti kũnyihanyiha maranyihanyiha, nĩ kuongerereka marongerereka ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ningĩ marakara ma Jehova matikahũahũa tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Ũcio nĩ Jehova. Na reke itũrĩre marakara maya ma Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ rĩra marakara ma Ngai. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Matukũ-inĩ maya tũrĩ nĩmo tũgũkuũkĩrwo, nĩmo tũkũmenya ũhoro ũcio wega. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrokorwo hamwe na inyuĩ. Ngai arathime arĩa othe mahũthĩrĩte thimũ ici kũruta sadaka ciao. Ngai arathime arĩa othe mahũthĩrĩte paybill number. Aya matanogaga nĩ kũruta 10, matanogaga nĩ kũruta ciringi 5, aya matanogaga nĩ kũruta mirioni, aya matanogaga nĩ kũruta 100,000. Aya nĩ a Ngai. Ngai ũmarathime na ũmeke wega. Arĩa mahũthagĩra thimũ ici, arĩa mahũthagĩra paybill number, arĩa mahũthagĩra account number ya kanitha, Jehova aromũrĩithia na aromũmenyerera. Na mũikare mũĩ marakara ma Ngai ti kũhũahũa marahũahũa. Marakara ma Ngai ti kũhũahũa marahũahũa. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno thĩinĩ wa mũraini wa 20, tondũ nĩ gĩgũtũcokia thĩinĩ wa kũguũrĩrio, nĩ gĩgũtũcokia thĩinĩ wa Danieli, nĩ gĩgũtũcokia thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma anabii a Ngai arĩa manaria ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo na gũciarwo kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova aroikara igũrũ rĩanyu. Jehova arotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai ũyũ aromũririkana, Ngai ũyũ aromũrĩithia, Ngai ũyũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Rekei tũhoyanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndatigana na mehia na mawaganu makwa. Ndoiga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, nĩ mũthamaki, nĩ mũrĩithi. Nĩ ngũhunjia thĩ ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngũmumbũra gũkũ thĩ nake akanyumbũra igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndathĩrĩria mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi aya mahonoka, ndamathĩrĩria roho mũtheru, roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo, amahithũrĩrie hitho cia matu-inĩ nĩgetha mamenye Ngai ũrĩa wĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. God bless you. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tindiai thayũ na mũmenyererwo nĩ awa. God bless you.